Idhaa rĩu ti rĩega tũthiĩ ithuothe harĩa tũhoere nja twĩ hamwe na arĩa me nja nĩgetha tũhũre. Ithuothe tũthiĩ tumĩte ũguo tũtige andũ arĩa marakua mwĩrĩ. Andũ acio angĩ othe tũthiĩ harĩa mwena ũrĩa. Tũthiĩ ũguo. Andu othe ruokai na guku ndirariria tuikurukiai haria thi tafadhali tuikurukiai haria thi haha niho turenda mutungatiri arugame atuhoere itikirai tu na inyu guikuruka mwena uria
tafadhali ndoiga ithuothe tucokanĩrĩre haha tũtarĩrio ũrĩa tũrathiĩ. Kai mwena ũyũ ithuothe. Nao andũ arĩa me haha andũ a bamĩrĩ mathiĩ matwarĩtwo ngari-inĩ iria moima nacio matigoke kũrũgamio haha. We ũnyitĩrĩire mũndũ wa bamĩrĩ tafadhali ngari ĩrĩa oima thiĩ mũtwarĩte ho. Andũ acio angĩ ndĩrenda tũhoithio na nĩgetha twanjĩrĩrie thabarĩ itũ, na nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa mahana tafadhali inyuĩ inyuothe mwĩna ngari mwĩtĩkĩre ngari ici itwarane na gũtirĩ handũ tũkũrũgama, gũtirĩ handũ tũrarũgama, tũgũthiĩ direct Rũthigĩtĩ, twahĩtũka Rũthigĩtĩ betũrũ-inĩ ya Shell tũingĩrĩre ithuothe hau. Kũu kũngĩ guothe bara nĩ make, tũgũthiĩ nginya harĩa tũrathikana. Andũ a bamĩrĩ maheo itu hau mathiĩ matwarĩtwo ngari-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũgũkuĩte mũndũ wa bamĩrĩ na wĩ ndereba haha tafadhali wĩrĩra ngari yaku harĩa ĩrĩ. Angĩkorwo nĩ ũgũkuĩte mũndũ wa bamĩrĩ, angĩkorwo nĩ we ndereba ũgũkuĩte andũ a bamĩrĩ tafadhali marore haha ũũ nĩgetha ũmonie ngari yaku harĩa ĩrĩ. Nao andũ a first aiders tũteithĩrĩrie gũtwara andũ a ngari-inĩ. Andũ aya mathiĩ direct ngari-inĩ. Mathiĩ matwarĩtwo ngari-inĩ. Aya, thengiũ nĩ ũndũ waguo mwatĩkĩra gwathĩka. Rĩu ndĩrenda tũtongorio na mahoya nĩ mũtungatĩri kuma kanitha witũ wa Independent, nĩo mena igongona. Arĩkia mbere ya ũguo tũkwamba kũhe transport manager atũtarĩrie ũrĩa tũgwĩka, tondũ mũtungatĩri akĩrĩkia ũguo tũkiuga ameni no ngari ĩrĩa uma ũgũthiĩ kana ũrĩa MC transport manager kuga. Mũrĩega tũrahoya mũndũ wothe ũgũkĩte gũkũ akuĩtwo nĩ ngari ĩkumĩte o kũrĩa kumĩte na nĩ ĩrathiĩ mathiko acoke harĩyo ũcaranie na ndereba waku ũcoke. Angĩkorwo nĩ ũgũkĩte na ndũrĩ na ngari ũtigwo haha, na angĩkorwo wĩ ndereba wĩna ngari na ndũihũrĩtie kana ndũrĩ na andũ onawe tũtigwo nawe haha nĩgetha tũteithanie. Angĩkorwo ndũrĩ na ngari ũtigwo, angĩkorwo wĩ ndereba na wĩna ngari ĩna space ũtigwo haha tafadhali kware twahoya. Na tũra request kana nĩ space ya mũndũ ũmwe gũtigĩtie tafadhali ndereba. Twĩna andũ aingĩ mũno moka na minsi ciao na tũtikwenda gũtiga mũndũ ona ũmwe gũkũ. Ũguo reke nengere mũtungatĩri atũhoithie. Ngai tũhoe. Thengiũ Ngai nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ tũkwambararia Baba. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ tumire mũciĩ na twakinya gũkũ Mwathani nĩ twaruta mwĩrĩ Ngai. Tũhoya Mwathani tha cia rũgendo tũkiumagara Mwathani kũrĩa guothe tũragera. Jehova twahoya ũtwarane na ithuĩ Mwathani. Ririkana Baba nĩ igongona rĩrĩ rĩambĩrĩria thaa ici na ndagĩka ĩno. Tũhoya Mwathani Jehova ona kũrĩkĩrĩra rĩrĩkĩrĩra nawe Mwathani. Nĩ wega Ngai tũkĩambĩrĩria thabarĩ ya kuma mocarĩ Ngai tũgĩkinya harĩa Mwathani mwĩrĩ ũrahurũkio. Twakwĩra Mwathani ũkorwo na ithuĩ Mwathani. Nĩ twahoya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtagatĩ Jehova na kĩrĩkĩrĩro. Ona mwene igongona ũrĩa ũgũthiĩ kũruta igongona Ngai. Twahoya Mwathani ũmũhũthĩre ta ũrĩa wanahũthĩra andũ mwathi wakwa.
reke mwathani igongona rĩrĩ rĩgeme mwathani tondũ wa ũgemu wa matu-inĩ Ngai tũhoya mwathani kĩambĩrĩria gĩtagatĩ njomo na kĩrĩkĩrĩro o wega-inĩ ũtuguo mũndũ Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. Rĩu tũgũthiĩ andũ ngari ĩrĩa moima na inyuĩ matereba twarĩkanĩra bara ya rũthĩgĩte ũguo na gũtirĩ gwetanĩrĩra gũthiĩ nginya cero ũnyite ũguo coka ũgũthiĩ ũtuonetie nginya harĩa tũrathiĩ gũthikana. Roera
Yes. Ndĩrathiĩ na mbere kuga family members. Nema cianyu nĩ 1, 2, 3. Okorwo we ndũrĩ wa family, to family members nĩ aingĩ mũno hĩndĩ maracina ngari. Tafadhali ikara hema area. Ikara hema icio ciĩ mwena ũcio. Nao atungatĩri othe kanitha ũrĩa ũtungataga ũgoka wĩigĩrĩte hema-inĩ ĩno. Kana ndironeka? Haha ndũgamĩte nĩho atungatĩri othe marĩ. Atungatĩri othe me haha ndũgamĩte. Arata a kuma kũrĩa Ng'arua nĩ waya mũrona haha. Family members. Itĩ ici itaikarĩirwo, tafadhali okorwo ndũrĩ wa family ndũgaikare haha. Wĩikare hema ĩrĩa ĩ mũico na ĩno ĩngĩ haha kona. No haha nĩ ha kanitha witũ wa mĩtharaba ĩtatũ nĩtũiguithanirie. Na tondũ mũwaire kuona mũndũ ũtarĩ wayo, tiga niĩ njĩtĩkĩrĩtio gũikara haha. Mũnjĩre acio angĩ othe tũikare haha mũno gĩakwa nĩ kwĩrĩirie kĩa ibi tiga no harĩa ĩtarĩ rũtha. Family members nĩo me haha. Atungatĩri moka makonio harĩa, na angĩkorwo wĩ gũkũ no wende kũina, wĩ mũini, nĩkũgĩa na ihinda inini mũno rĩa entertainment kidogo. Kama we nĩ mwimbaji, kama wĩyandĩkithĩtie haha ndĩ. Andũ a kanitha thĩ cianyu ciĩ mwena ũyũ kanitha wa Independent. Ũmũthĩ nĩtũiguithanirie na Korirũ tũtigũikarania hamwe. Ohe metigĩrĩrwo ĩna Korirũ ana. Ohe metigĩrĩrwo ĩna Korirũ ana tũikare ũguo. Arĩa mũrathiĩ na mbere kũingĩra haha ndũgamĩte nĩho family ĩikarĩte. Family members othe me haha ndĩ. Kama wewe ni wa familia, tafadhali viti zenu ziko hapa. Arĩa othe maciarĩtwo nĩ Monica, itĩ cianyu ici haha inyuothe. Sisters and brothers, sons and daughters, the sons and daughters. Tafadhali kujeni hapa. Sons and daughters of Monica. Tafadhali kujeni hizi viti hapa. Yaiga atiriri ciana. Ciana cia Monica. Ukai haha. Ndaiga itĩ cianyu nĩ ici haha. Nenda mũikare handũ ndaikara ngĩkuonaga. Tafadhali kujeni hapa. Ĩtĩkĩrai tũgũgĩathĩkĩra tondũ nĩ mũĩ inyuothe harĩa mũikarĩte. Ũkai mũikaranie harĩa itĩ-inĩ cianyu hau. Ndaiga family members hema yao yanjĩtie haha. Mũcoka ũguo. Okorwo ndũrĩ wa family tafadhali ihũria itĩ ici. Okorwo ndũrĩ wa family na wĩ haha ikaria itĩ ici. Njoroge na indo cianyu ihanda mbere. Gĩthiĩ mũikare inyuothe hamwe. Ciana cia Monica ciothe itĩ cianyu nĩ iria harĩa tafadhali. Ĩtĩkĩrai gũka harĩa mũikare hamwe. Na ngoiga itĩ ici ingĩ nacio ndatigia haha nĩ cia family members. Andũ acio angĩ arata tũikũrie kũrĩa. Na watungatĩri othe a makanitha maitũ mothe mehe merĩa. Kanitha witũ wa Independent nao tũrĩ haha. Mũndũ ũngĩenda kũina rwĩmbo, mũndũ ũngĩenda kuga poemu,
ndĩ haha nĩ ũndũ wa kuoya maũndũ macio. Tũgĩtũbanganĩte ũguo wega. Sons and daughters nĩo meite ici. Nĩoiga arĩa othe ciana cia Monica tafadhali kujeni hapa na ili tuweze kuanza ibada ya siku ya leo. Na wacio marathi na mbere gukinya family yothe imwe noyo, family imwe noyo, kanitha wa Independent nĩo me haha, ahunjia othe me hau, ageni a kuma thĩ cia nanja me harĩa, na ageni a gũkũ roko maikarĩte harĩa. Ũguo inyuĩ mwena ũcio nĩtũramũtĩa tondũ mũrĩ a gũkũ mũrĩ wenyeji. Inyuĩ mwena ũcio nĩtũramũtĩa tondũ mumĩte nja ya thĩ cia nanja. Karibu nĩ ũndũ woguo mwĩtĩkĩrie gũka. Nĩnjũĩ nginya wa kũiya hau oimĩte bũrũri wĩtagwo Rũthĩgĩtĩ na gũkũ nja ya bũrũri. Haya, nĩgũkana gũikara itĩ-inĩ. Nĩgũkana gũikara itĩ-inĩ. Na tondũ ũrĩa mathaa namo matũtengeretie tafadhali mũnjĩtĩkĩrie. Tũtikwenda ona andũ mekũhĩngĩcana. Kamũiria atungatĩri arĩa mararuta igongona makinye, niĩ nĩ ngũria mũnjĩtĩkĩrie tuthiĩ na mbere na program ya mwena wa kamĩtĩ harĩa kanitha egũtũkorerera no kũmane tũkũmane. Twaiguithania ũguo? Rĩu ngũria mũtungatĩri Gĩthima tondũ nĩ twakinya ithuothe, rĩu ũke ũtũhingũrĩre na mahoya nĩgetha njoke nyingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Ndiramenya andũ a sound nĩ mũkũhota kũhe aini hau thaa ici? Nĩ mũkũhota kũmahe thaa ici nĩgetha twanjĩrĩrie nao? Tũhingũrĩre mũtungatĩri nĩgetha twanjie. Asante sana, rekei tũhoe tafadhali. Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũgũcokeria ngatho twatĩa rĩĩtwa rĩaku itheru. Tũiga we wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka ngai ciothe cianarongorio rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtũũraga. Moiga rĩĩtwa rĩaku nĩ nyũmba njake mũthiririgo, na nĩkuo andũ arĩa athingu mahanyũkagĩra makaga gũkinyĩrĩka. Tũhanyũkĩire kũrĩ Mwathani tũkĩhoya wega waku nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ. Ndahoya ũhako waku nĩgetha ithe witũ thamake gĩikaro gĩkĩ, ihaka rĩaku rĩrĩa riunangaga macoki mothe. Ngai witũ rĩũke nĩgetha riunange macoki mothe. Nĩ tũhoya breakthrough ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ. Wothe ũgũtungata Mwathani wega waku ũroge hamwe na ithuĩ. Rũgama na family mekĩre hinya tondũ wa tha ciaku Ngai witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ me mothe. Tũkĩambia gĩa hamwe na ithuĩ tũtungatĩre ũtungata-inĩ wothe nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. Thengiũ mũtungatĩri. Rĩu andũ a family mũtikareke hakorwo he mũndũ wa family ũrũgamĩte na wĩ wa family na ndũrĩ wĩ hau. Tafadhali itĩ icio ngũigĩte hema icio ciothe ithatũ tũtatũ 50 seats tuma twa family na watungatĩri othe hema yanyu nĩ ĩno. Tũkũingĩra program-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ kuona mathaa nĩ matũtengeretie na kũrĩ andũ mekũhoete kũina. Rĩu aini ndamũthaitha na inyuĩ banganai hau na andũ a sound nĩgetha ndeta mũini rwĩmbo ndagakorwo atĩ aroka akamba kũgeithania agateng'era harĩa kũne gũtwara rwĩmbo. Tondũ wageithania nguga ũiganĩre ũcagũre maũndũ merĩ nĩ ũndũ wa mathaa ũine kana ũgeithanie. Ũguo niĩ ndeta ta rĩu ndĩrenda kwanjĩrĩra mũndũ wĩtagwo Sarah Njoroge. Wĩ ready? Gĩũke Kariũki ndĩrona tarĩ we uma ready. Ũbuatĩtwo nĩ Sarah Njoroge, Sarah Wacira. Kuma hau tũgũthiĩ kwĩ Zedco na ladies tũtindĩkanĩte ũguo. Heo maiki ĩngĩ nĩgetha aria mũno ngamũrenga. Mwathani agocwo, njĩtagwo Kariũki, ndĩ mwene wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani Kenyine. He volume.
gutura muoyo ikia gutoria yega upondumbi yega torango saga tene na tene haya ni gwethe na muingi ona mundu ndangiiganira rikwene mundu ataranagia uhoro wakwa uria mundu akaero igai-inire ndiriragiria gutura muoyo ndarikia gutoria cia thino nindaumwo thumbi anane naraika gatura ngocaga tene na tene gatura ngocaga tene na tene haya Yesu niwe thayu andu aria thingu na no engo yao ndũrũ-inĩ wao rĩrĩa kwĩna kĩeha Ngai na maragia ciugo irĩ na thayũ nĩndĩriragĩria gũtũra muoyo ndarĩkia gũtoria cia thĩno niĩ ngahumbwo thũmbĩ anane naraika ngatũra ngocaga tene na tene twakinya matu-inĩ mũndũ nĩ akorio wĩra ũrĩa wothe atũire arutaga na watho ũrĩa wothe arũmagĩrĩra hĩndĩ ĩyo mũndũ aheo mũcara nĩndĩriragĩria gũtũra muoyo ndarĩkia gũtoria mbara cia thĩno niĩ ngahumbwo thũmbĩ anane naraika ngatũra ngocaga tene na tene aya yes nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega mũini witũ na ngwĩciria rwĩmbo rũu mũngĩthikĩrĩria wega mwĩ thĩinĩ wa roho no mũigue thauti yakwa hau tiga mũtoĩ nyinaga atĩa rwĩmbo rũu twainĩte na Kariũki 1914 rĩu nĩ mwanjia gũkararia ĩni twainĩte nake 1914 Kariũki no ũririkane ĩni twĩ twana tũnini mũno 1914 rekeirehwo Steve ũguo twarĩkanĩra banga programu icio wega na ũrĩa waneo agaikara hema ĩrĩa atũmwo tondũ ndikwenda tũrĩcoka haha kũrania ciĩko hema ĩrĩa ndĩrĩ ĩkĩrĩra mũini ũcio ũngĩ Sarah Njoroge yes Sarah Njoroge karibu sana Mwene hinya wothe mweta Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Muticokie. Bwana Yesu asifiwe. Ni wega Ngai tondu wi muoyo. Eni. Na ritwa ni Sarah uguo mwaigua nĩ nyendete mwathani no kũina. Yes tugire woka haha ũgekĩrĩrwo rwĩmbo. Nina rwĩmbo rwakwa thiwĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũthiĩte. Wĩra mwathani. Wayani wa indo ciothe njega. Mwetagĩrĩre mwathani mwene hinya wothe mwetagĩrĩre Ngai ngoro ĩtegũthethũka tondũ Ngai nĩaiguaga kĩrĩro kĩa andũ ake ningĩ ndaceragĩrwo kaga ihinda rĩagĩrĩru nĩwe Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia nĩwe Ngai ũrĩa ũtũheaga nĩwe Ngai nĩwe Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia nĩwe Ngai ũrĩa ũtũheaga nĩwe Ngai gũtira makani
Tumanite na magerio Gorwekaga Ororio gwekate. Ororio gwekate Uyo kurora nako Yosuthererio cio Ngai Nĩ wewe na cokio Ndarĩ ũndũ mũremaga Nĩgũkũhotanĩra Oh yes, oh yes. Mũini ũcio nake mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Hũrĩrai mũini ũcio rũhĩ rwega tigai makoro. Nĩ tondũ mũini ũcio mũrona hau anjĩrĩirie kũina 19 kĩndũ iria kũmwĩra tondũ no mũgũkararia no kĩndũ 1943 arĩ mũini. Sara Wasira na nĩ ngugĩte na gĩtĩo nama Sara agĩũkaga angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ wa family na ndoiga front line nĩ ya sons and daughters. Front line ĩno haha nĩ ya sons and daughters. Na gĩthũngũ nĩ kuga atĩa? Ndĩroria na gĩthũngũ sons and daughters nĩ kuga atĩa? Sawa, mũkahe mũini mic kuma mwena ũrĩa. Heo mic mwena ũrĩa. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Agwo Sara Jesu ni mwathani. Kira rwimbo nigetha rutigakire ngo mutaiguite. Nimbohe wira. Nimotugate. Mundu onjorithie taranda yake ni tondu guti utai na kiheo giake. Rwimbo ru ni ngakorwo ngirura unchi mweri wena mweri mugwanja kuria ruthigite kanitha-ini wa PCA. Karibuni sana, Ngai aromurathima. Thank you. Nake muhũrĩrai rũhĩ rwega. Nĩ mũini wa gũkũ gwitũ twendete. Aya. Zedikona Ladies. Rĩu taru no njũria he gĩkundi kĩu rĩ ũra expect akorwo na athuri aigana? Zedikona Ladies. Nĩ mũkwenda maiki kana mo? Mahai maiki ta igĩrĩ hau ndĩrona nginya hena bass. Rĩu mũranjia gũkararia atĩ hatirĩ na bass atĩ nĩ muona nĩ Ladies. Thikĩrĩriai mũigue. Na mũrore na gũkũ tondũ family ĩmwe no yu. Bwana asifiwe. Amen. Sisi ni Zedikona Ladies, tukoragwo na Mr. and Mrs. Marigi. Ũrĩa gĩtũrai tũnyitanagira nao maũndũ-inĩ maingĩ na nĩkĩo tũkire na nĩ tũkũina.
Barani nene tiruge doine nigwe okete Ngai wakwa kirigireire muthenya mweru wa kuhuruka kwaria theru Jakena mono gikeno kiingi ndaima mwiri-ini hotanite ndamenya wega mbara cia mwiri na ndeto cia andu niciathira rugendo ruru ndirĩ na mwago kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ngahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio ndũkanerigwo wona werigwo hĩndĩ ya igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka na thamaki ena kĩhooto na nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũgakinya harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma mwĩrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru wa ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ rũrĩrĩ kana theru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao irĩ mĩtwe magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩakegũcinja na ũhonokio na kaukana ahotanĩte maikarĩre itĩ cia thamaki nao araika marigicĩirie makĩhuhaga mĩtũrirũ makũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Thank you Z Ladies nĩ ũndũ wa kũrehe ũmwe wanyu rĩu nginya ona mũtingĩ mahũrĩra rũhĩma moimĩte othe na ndĩmũrire hema ĩrĩa ya mwena ũrĩa ikarĩte andũ a kuma nja ya bũrũri moimĩte andũ a kuma thĩ cia na nja ndiroiga ĩno wacĩra mũrĩ na wakũi inyuĩ ndacoka kwĩrwo haha mũtirĩ a kũraihu ndiroiga kuma haha harĩa aya mena maitho na gũcoka ũcio acio nĩ andũ a nja ya bũrũri no atungatĩri njĩtĩkĩririe matukane othe a gũkũ a thĩ cia na nja othe me hau Maina Ephantus Maina chairman wa kũrĩa bus station wĩna kau Maina Ephantus na mũtikanjũrie nĩ handarora no nĩ mũndũ wa biacara ũyũ karibu sana mũrĩ ara ndamũgeire nyũmba nĩ niĩ mwaigua ndetwo Erastus Maina na nyumĩte mũciĩ wa Nairobi no mũciĩ nĩ Mũrang'a na njĩra nguhĩ ndina mĩario mĩingĩ kwaria kĩndũ kĩrĩa ngwamba gwĩka nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia gũkũ kumagia thabarĩ ĩrĩa tuma tondũ kuma Nairobi gũka gũkũ no haraya na nĩ gũkĩrĩ kuma kiumĩte nginya makĩria mbere ya Nairobi gũkũ tũkĩte kuma Nairobi muno tani hakwa na group ĩngĩ ho tũkĩte nĩ ũndũ wa mũtumia wĩtagwo Rachel tũrutithanagia wĩra nake na bado kũrĩ o kũndũ ngoragwo ndĩ mũnene wake na njĩra gwĩ mũciĩ ũyũ ti rita rĩa mbere niĩ tani hakwa nĩ njũkĩte kĩndũ maita ta matano onako ti gũkũ njũkĩte mũciĩ nĩ njũkĩte kĩndũ ta Ũthoni maita merĩ gacoka ningĩ nĩ njũkĩte bado mathiko marĩa itokire no ma ithe wa Resu tondũ ndarĩ na maũndũ ndarĩ namo kĩndũ kĩrĩa ngũmwĩra niĩ nĩ ndamba ndakena nĩ kuona ngwatanĩro ĩrĩa ndona
muci uyu wi nayo tondu andu guo na maiyurite guku ti micii mingi ngione hana uguo no ni ngwataniro ire koragwo na ciana na andu a muci uyu tondu kwa matire ngwataniro makoragwo nayo ndungiona andu mahana uguo na njira nguhi riu undu uria gwika murugamia andu aria tukite nao hanini mabe o mundu haria ari arugame. Aya handu aria othe mukite kuma kuria bus station rugamai rugamai wakuitiga gutinda ukirugama me mwena uriku andu aria tukite nao marugame ukai haha marugame ukai haha tafadhali rwimbo ru mukuina kifungo kimwe tu rwimbo ru mukuina kifungo kimwe mutige haha mwerwo komiti ya mangi yuke yothe komiti we mutiuke ya mangi yuke yothe kamutanyitora mureru mahe itu kabara hau mahe igacira mahe igacira kega moke haha na githe nduramenya we ukite ni undu wa gitio kia mwana uyu umwe wa guku ndugiuke haha nduke hau kwa master wanyu no reke boke uyu ina sati ya mikarara ne ono atuike kwa master nda muthura igutiga tugeterera andu angi aka wanjeri uka haha ukawine rwimbo rumu tu utukuithie rwimbo rumu o rurio rina Wathani agocwo tumuinire rwimbo rumwe abani ukenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire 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 ĩkwanĩrĩra ĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe atĩ kwanĩrĩra ĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ĩtũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga ĩtũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga ĩkwanĩrĩra ĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe atĩ kwanĩrĩra ĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ĩmarĩtwo na maingĩ mũhuro wa riũa na ũrĩa kuna inene marĩtwo nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na ũrĩa kuna inene ĩkwanĩrĩra ĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai atĩ kwanĩrĩra ĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Oliva Omega Jesu mũthamaki ndũgarũrũkaga Oliva Omega Jesu mũthamaki ndũgarũrũkaga kwanĩrĩra ĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe atĩ kwanĩrĩra ĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai nĩ wega mũno njokerie master of ceremony Wasiru mwari uri ungi ukwaria wage kuoya maiki ino ngomera atige amigirira nyeki-ini nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũra request tũgũikara tũkĩmũbangaga tũkĩmũbangũranagia rĩu riũa thaa ici tondũ nĩ riuma na kũrĩa mũgongo-inĩ rĩu thaa ici nĩ rĩoka na gũkũ magũrũ-inĩ mũgetĩkĩra gũcoka na thutha na gũtikagĩa mũtungatĩri ona ũmwe ũkwaga gĩtĩ itĩ ndĩna cia tungatĩri othe haha na ndĩna spare itĩ cigĩirwo atungatĩri itĩ kĩmwe kĩmwe na itĩ 3
Uguo hurirai atungatĩri ra matokete mumere moke. Mutungatĩri wĩ harĩa haraihu ũguo tafadhali ĩcite haha. Tondu mwaikaikara nĩ ngwĩciria gũgĩcihe acirika tondu noguo gũkĩagĩrĩire. Nĩ tũrageria kũbanga nĩ ũndũ wa inyuĩ mũrũgamĩte mũtikũrũgama mũno. Mũgũikara hau ndagĩka 143 kamũira ite ciũkĩte. Ũguo ndeciria rĩu mũtungatĩri Gĩthima nĩ ndamba gũkinya program yakwa hau njokerie kanitha. Thengiũ mũno, asanti sana. Nĩ ngwenda kũ request rĩu akina mama tũkĩre nĩgetha tũthiĩ harĩa mwĩrĩ ũrĩ na nĩgetha tũkĩharĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere na igongona. Ũguo no tũthiĩ harĩa mwĩrĩ ũrĩ na nĩgetha tũkĩgĩe na gũkĩgoca Ngai. Wapendwa waimbaji akina mama wa kanisa, naomba tukaribie kwenye mahali kwenye mwili na ili tuweze kuendelea na kumsifu Bwana. Tukwamba kũgocera Ngai hau harĩa mwĩrĩ ũrĩ nĩgetha tũkĩharĩrĩrie ndagĩka cigana ũna tũhe ũrũtha rwa gũkorwo tũkĩruta mwĩrĩ.
Ututhikiririe na witikire kurekia muraika waku mutheru oime iguru aikari ateithie na arangire andu aya othe monganite ni undu wa igongona ria Monica Nduta ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Nitware ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Nituthie kigongona-ini kia Ngai kuri Ngai uria woya gikeno kia ngoro yakwa. Uteithio witu umanaga na ritwa ria Ngai uria wombire iguru na thĩ. Na Ngai mwene hinya wothe na gikundi giothe kia iguru na inyuĩ ariũ na arĩ a baba tondu nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha na inyuĩ ariũ na arĩ a baba mũhoere kuri mwathani Ngai witũ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arokũiguĩra tha arokwereria mehia maku na gũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ ngumbũrĩra Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nawe pasta wakwa atĩ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ nguoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha nawe pasta wakwa ũhoere kuri mwathani Ngai witũ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe aromũiguĩra tha aromuohera mehia manyu mothe na akamũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene. Amen. Gĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. Nĩwe mũgai warigwo nĩ ithe igũkũinũka ũhutie na ndwende gĩthima nete mũgate Ngai gũka maitho oya iria arutwo makinya Emaũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga ĩni na marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũthamaki wa thĩna wa igũrũ niwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa. Mũgate ndĩ rũgendo-inĩ noyo kahe muoyo ndakinya igũrũ. Baba nĩahete mũgate Ngai gũka maitho oya iria arutwo makinya Emaũ ĩni marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya. Waimbaji, waimbaji tumsifu Bwana.
andå othe nä we hingå re kå rä we na merirä mao mothe nä mamenyetwo nä we na ningä gå tirä maå ndå ma itho å toä theria merirä ma ngoro citå nä å ndå wa gwä kä ra roho waku må theri thä inä wacio nä getha tå kwendage kå na tå gocage rä twa rä aku rä amå re o ta å rä a twagä rä irwo nä gwä ka na nä å ndå wa Jesu Kristo mwathani witå mwathani maritani akuhä mwathani tå igwä retha mwathani tå igwä retha mwathani tå igwä retha Kristo tå igwä retha Kristo tå igwä retha Kristo tå igwä retha mwathani tå igwä retha mwathani tå igwä retha mwathani tå igwä retha cokoro gä kwä Ngai o igå nakuo nä kå gä na thayå andå nao maiguane nä tå gå goca na ningä nä tå gå gatha na nä tå gå turä ria andå nä tå gå kumia nä tå kwä ra cane nä å ndå wa mwako waku må nene we mwathani Ngai na ũthamaki wa igå rå Ngai nya mwene hinya wothe mwathani witå Jesu Kristo mwana å rä a waciarirwo wa mũmwe we mwathani Ngai gatå rå me ka Ngai må rå wa ithe witå weweagia mehia ma andå a thä ĩno tå iguä retha weweagia mehia ma andå a thä ĩno ä tä kä ra ihoya ritå we gå ikara guoko-inä kwa å rä o kwa Ngai ithe witå tå iguä retha nä å ndå we nowe må theru we nowe mwathani witå rĩngĩ we Kristo hamwe na roho må theru wĩ igũrũ mũno ũnene wa Ngai ithe witũ mwathani aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wakire kanitha make igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu kĩa atũmwo na anabii na Jesu Kristo agĩtuĩka igai rĩnene rĩa koine twakoya twario hamwe na ngwatanĩro ya roho mũtheru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na roho mũtheru tene na tene amen. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũthiĩ kuona ithoma rĩrĩa rĩratũrongoria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa atũmwo kenda kamuhari nĩ 36 tũikũrũke nginya hau kĩanda. O rĩngĩ ithoma rĩrĩa rĩgũtũtongoria nĩ atũmwo kenda twambĩrĩrie 36 tũikũrũke hau kĩanda. Namba cia kuona narua arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ 1245 na ĩkorwo nĩ muonete rekei tũthome. Na rĩrĩ nĩ kũrĩ kũrĩa Jopa nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Tabitha na rĩo rĩtwa rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Dorokasi. Mũtumia ũcio nĩ atũire arutaga mawĩra mega na akaheanaga indo cia gũtugana na matukũ-inĩ macio gwĩkinya atĩrĩ atĩ nĩ arwarire agĩkua nao andũ marĩkia kũmũthambia makĩmũiga nyũmba yarĩ igũrũ rĩa ĩrĩa ĩngĩ na tondũ kũu Luda kwarĩ hakuhĩ na Jopa arutwo maigua atĩ Petro nĩkuo arĩ makĩmũrekeria andũ erĩ makĩmũthaitha atĩrĩ ũka narua gwitũ na ndũgaikare. Nake Petro agĩgĩũkĩra magĩthiĩ hamwe na akinya kuo makĩmũtwara nyũmba ĩyo ya igũrũ na atumia othe a ndigwa makĩrũgama hakuhĩ nake makĩrĩraga makĩmuonia magoti na nguo iria Dorokasi atumĩte rĩrĩa arĩ nao. Nowe Petro akĩmoimia nja othe agĩturia ndu akĩhoya Ngai agĩcoka akĩhũgũkĩra kĩimba akiuga atĩrĩ Tabitha ũkĩra. Nake akĩhingũra maitho na rĩrĩa onire Petro agĩtira maitho. Nake Petro akĩmũtambũrũkĩria guoko akĩmũnyita akĩmũkĩria na igũrũ agĩcoka agĩta andũ arĩa amũre na atumia a ndigwa akĩmũrehe harĩa o arĩ muoyo
naguo uhoro ucio ukimenyeka Jopa guothe na andu aingi magigitikia mwathani na mwathani arathime ithoma riake itheru. tukuhoya ngetha tuigue ithomo ritu ria keri ithomo ria guturathima rekei tuhoe. Mwathani ni twatia ritwa riaku itheru muthinjiri mwega na makora hamwe na ithuĩ kĩongona kĩa matu-inĩ kuigua ciugo ciaku theru muthinjiri mwega wa Mwathani gutongorio nĩ ona gũtungatwo nĩ kĩongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Thomo ritũ rĩa injiri tũkũrona kuma ibuku rĩa mũtheru Luka. Thomo ritũ rĩa injiri ibuku rĩa mũtheru Luka 7 twambie gũthoma kamwari ga 36 tũikũrũkia hau kĩanda na Ngai nĩagũtũrathima. Kei tũthome. Na mũfarisayo ũmwe akĩmwĩra akarĩe nake, nake agĩtonya nyũmba ya mũfarisayo ũcio agĩikara thĩ arĩe. Na rĩrĩ mũndũ-wa-nja warĩ mwĩhia arĩ itũũra-inĩ rĩu, nake amenya atĩ nĩaikarĩte akĩrĩa irio kwa mũfarisai ũcio, agĩthiĩ na cuba warĩ na maguta manungi wega, akĩrũgama na thutha wake o nyarĩrĩ-inĩ ciake akĩringagĩria agĩtĩka akĩrĩragĩra agĩitĩka kũmũiyũgia nyarĩrĩ na maithori make. Agĩcoka agĩcirĩhũra na njuĩrĩ yake akĩmũmumunya mũno, ningĩ akĩhaka maguta macio manungi wega. Na rĩrĩ mũsarifai ũcio wamwĩtĩte onerĩ ũhoro ũcio akĩĩra na ngoro atĩrĩ, mũndũ ũyũ agĩire mũnabii-rĩ nĩangĩamenya ũhoro wa maũndũ wa mũndũ-wa-nja ũyũ ũkũmũhutia ona ũrĩa atariĩ atĩ nĩ mwĩhia. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Simoni, ndĩna ũhoro wa gũkwĩra. Nake akiuga, mũrutani ta njĩra. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, nĩ kwarĩ muohoranĩri mũna warĩ na andũ erĩ marĩ na thirĩ nake, ũmwe wao arĩ na thirĩ wa ciringi 500 na ũrĩa ũngĩ arĩ na thirĩ wa ciringi 50. Na rĩrĩ maga indo cia kũmũrĩha akĩmarekera o erĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ ũrĩa ũngĩmwenda gũkĩra ũrĩa ũngĩ-rĩ nĩ ũrĩkũ? Na rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa injiri. Rwĩmbo Imbo Thank you.
ngwenda tuikare thi ngwenda tuikare thi nigetha njoe kamweke gaka nigetha ndimugeithie na ngeithio cia wendo wa Mwathani. Muriega Mwathani Ngai arogocwo. Ndenda kumugeithia hameno Mwathani arogocwo. Aria twina ha Mwathani akumio. Aria twina maini ria ngi Mwathani arogocwo. Ngwira ni wega ngwenda kumunyita ugeni thiini wa igongona-ini ria muthenya wa umuthi na nigetha muigue mwi haria hamwagirire tugithie na mbere na ibada itu ya muthenya wa umuthi. Iga ni tuthiete wega na tondu wa itura riri turi kwenda tutonje kuri programu itu o macini githondekagwo na nigetha maundu matuike ma guthie wega. Undu ucio ndenda kuoya kanya gaka nigetha nengererie mutongoria wa itura riri turi nigetha atunyite ugeni na nigetha arikia gutunyita ugeni atwite witu wa kanitha nigetha ciarinde witu atwitire chairman witu wa kanitha na nigetha twarikia kunyitwo ugeni thiini wa itura riri tugie na rita ria gutonya thiini wa igongona-ini ria mwari wa ithe witu na nigetha maundu matuike ma guthie wega. Undu ucio ndenda kunyita ugeni mutongoria witu wa fellowship iria mwari wa ithe witu tungataga nayo nigetha atugeithie na nigetha arikia gutugeithia aharagirie ciarinde witu wa kanitha nigetha ciarinde witu atugeithia tutonye kuri chairman witu wa kanitha na nigetha maundu matuike ma guthie wega. Tuo ndenda gwita mwari wa ithe witu uria urarithagia maitu nigetha oke atugeithie na acoke atunyitie ugeni thiini wa itura riri turi. Ndamugeithia thiini wa Mwathani wega nani ndi mwega ndigenetio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia na kuhe kirigiro ithe itu arogocwo. Nigukaribisha atungatiri aitu aria othe mokite kuma uria munene nginya uria munyinyi ona aria angi othe mokite kuma kunene na gukuhi othe ndamakaribisha muthenya wa umuthi tukiumagaria cucu ni tondu uguo niguo kuri ithe witu arogocwo. Ni ndamucokeria ngatho ni tondu ona wa thikũ iria ciothe tukoretwo twi thiini wa gĩikaro kĩu nĩnyonete ũhotani mũnene, nĩnyonete Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩkĩo ndĩrauga nĩ wega ona ngacokeria wothe ũtũmĩkĩte thiini wa gĩikaro kĩu ona ngoiga ũndũ wothe twĩkĩte thiini wa gĩikaro kĩu ta mũtongoria nĩndĩrauga Ngai wa mwaro mũrathima na athi na mbere na kũmwĩka wega ithe witũ arogocwo. Thiini wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ ũngano cũcũ witũ atwĩtĩte na nikio ni tubatie gukorwo twiganĩire na twĩtĩkĩrĩte nĩ tondu we nĩarathondekete mũtũrĩre wake ithe witũ arogocwo. Uga Ngai wa mwe atuĩke wa kũmũrathima tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmumagaria tũrĩ na gĩkeno nĩ tondu nĩ gũcelebrate tũracelebrate cũcũ witũ nĩarutĩte wĩra o kũigana nĩatungatĩte Ngai o kũigana nĩatũrutĩte o kũigana rĩu ithuĩ tũtigĩtwo na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũũruta twetereire mahinda maitũ ithe witũ arogocwo kũmũtigĩra Ngai wa mwe atuĩke wa kũmũrathima. Mũtũrĩre wa mũndũ gũthĩna ingĩũgerekania na Ngai tondũ nĩ kahinda kanini ma ũkaiyũra mathĩna na mĩtangĩko notarema mũtũrĩre wa mũndũ gũthĩna ĩrĩa ngama kwa ihinda inini ĩra wana wathira ĩgakũnjwo. Atungatĩri aitũ enarabũ aitũ master deacons arĩa othe twĩnao na atungatĩri othe twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa othe tũkĩte nĩgetha tumagarie bamĩrĩ ya cũcũ hamwe na bamĩrĩ yake. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo, wona ũrĩa Mwathani agocwo wĩ hamwe. Mwathani arogocwo, njuge nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani na thĩinĩ wakwa ũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Marĩtwa makwa ngeta Rahabu wa Njũgũna ngahonoka na ngenda Ngai ona ngaigua kũmũtũrĩra. Njuge nĩ tũkenete nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondu maitũ ndathiĩte Kĩriga athiĩte akĩmenyaga kũrĩa athiĩte. Niĩ hakwa ngakĩigua kũharĩrĩria ngoro yakwa na nĩgetha naniĩ ndikanakorwo ndĩ Kĩriga. Koguo njuge nĩ honokete na Mwathani nĩ atũrĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Njuge bamĩrĩ ya maitũ niĩ no nyende kũmwĩra ũndũ ũmwe tu atĩ mũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani tondu hakwa nĩ ndĩ mũira wa atĩ nĩ mũratungatire maitũ na kuoguo njuge mũigue nĩ mũiganĩire tondu mũrekire ũrĩa mũrendete nake Mwathani aroka araruta wĩra wake. Koguo mũgĩe na hinya
na muikare mumireirie muno muririre mioyo yanyu inyuo mahinda maya nigetha ona inyuo mutorie mwathani arogocwo. Koguo njuge nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũtungata wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibada ĩno tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũmwe nĩgetha tũtungate twĩgwatĩre kĩrathimo. Njuge maitũ mũthenya ũrĩa atĩrire kanitha nĩ kiumia kĩu arwarire na kuoguo nĩ arakoretwo arĩ ndungata njega ũhoro-inĩ wa ũtungata. Nyambe njokerie Reverend John ngatho tondũ o Sunday nĩ aratigagĩra nĩ arehe maitũ kanitha, na kuoguo njuge ndarĩ amũhĩnga akĩmũhĩngĩca akĩmũroria gwa kũrinũ no aramũreha kũrĩa maitũ ethurĩire. Ambai mũhũrĩre mũtungatĩri mũtungatĩri nĩ arĩ na raiti ya kũhĩngĩca mamu wao amwĩra nĩ niĩ ndĩna ngari na nĩ niĩ ngũkuaga, na kuoguo arethiaga kũrĩa athiaga no ndetĩkĩrire. Koguo kuma rĩrĩa twarĩ haha kũhurũkia mũthee Reverend ngũcokeria ngatho na wĩra ũcio ũrutĩte wĩra ũcio nĩ kĩrathimo na nĩ ũgũtũma bamĩrĩ yanyu ĩgwatĩre kĩrathimo. Koguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega na tũgĩgĩthiĩ na mbere tũigue harĩa tũrĩ nĩ hatwagĩrĩire na tũigue atĩ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wĩra wĩna kĩrathimo. Koguo kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere rekei twĩtĩkĩre kũnyitanĩra tondũ maitũ nĩwe wethurĩire indi na nĩ atungatĩte na nĩ aratungatire nginya ndagĩka ya mũico, arokaga na mũtirima wake nginya ndagĩka ya mũico, na kuoguo ndoiga atĩrie kanitha hĩndĩ ĩrĩa arwarire. Kuoguo igongona rĩa maitũ rĩrĩa twarĩthie wega ũrĩa indi ĩkaga na tũigue nĩ tũkũrĩruta kĩindi nĩgetha nake roho wake harĩa ũrĩ ũhurũke ũhoro. Ngai akĩrathime na mwĩke wega nĩkwenda na gwĩka ciamani witũ wa Paris na mũtĩgĩti na nowe wa kanitha witũ nĩgetha arũgame no ũtanarũgama kĩamani maitũ ararĩ wa Women Council. Koguo no nyende atongoria Women Council marũgame handũ hothe mũtongoria wothe wĩ kuo wa Women Council nĩ wega mũrũgame nĩgetha tũmũkĩrĩrie atongoria othe a kĩama othe ndũrĩrai atongoria acio rohĩ kĩama gitũ kĩa Women Council thĩinĩ wa Paris ya Rũthĩgĩtĩ na ngagĩkorwo ngĩmatongoria ndĩ njiarĩ ciao. Koguo Ngai amũrathime na tũigue wĩra ũyũ nĩ tũkũruta. Nĩkĩo mũrona tũkambĩire na mburu na nĩkĩo ũrona twamũhumbĩra na mburu tondũ nĩ mũthigari mwega na ithuĩ nĩ tũkũigua kũrũgama na thigari njega. Tũhũrĩre irũhĩ ona ithuĩ. Ngai amũrathime. Na atumia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani Ngai agocwo. Ngai witũ agocwo. Amen. Nĩ tũraiguana. Asante. Asante. Chief. Okay. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Asante. Yothe. Ngai ta nĩ kũgeria ũrĩa thauti yake. Ngai nĩ mwega. Na nĩ ciothe. Na nĩ tũkinyanĩire mũthenya ũrĩkũ. No twanĩre mũthenya ũrĩa gwĩkĩte atĩa. Ũtũmire ũgĩe nĩ tondũ nĩwe twĩtĩte mũcemanio wa maitũ. Twĩtĩte mũcemanio wa maitũ wa ũka kwĩririkania atĩ ona ithuĩ mũtũrĩre ũyũ tũrathiĩ ĩno no tũkũhĩtũka. Ngai witũ akumio. Njĩtagwo Henry Kiwa Wainaina na nĩ tũrĩ ndũgũ na Mwathani nĩ tondũ nĩ ekĩrĩte kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro yakwa na akanjĩrĩra kĩĩranĩro kĩa muoyo na nĩ ngwĩhoya roho wake mũtheru akoragwo hamwe naniĩ andongoragie nĩgetha ngagaya ũthamaki wa matu-inĩ. Ngai witũ akumio. No nĩ maingĩ tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ maitũ no nĩ areyarĩtie ũhoro wake we mwenyewe tondũ Ngai mũndũ aciarwo thĩ ĩno aheagwo ibuku rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku kĩambĩrĩria na rĩrĩa waciarirwo no kũu gatagatĩ-inĩ between page ĩyo na page ya mũico ĩrĩa Ngai akahinga niwe wĩyandĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa thĩ ĩno. Maitũ nĩ areyandĩkĩire mũtũrĩre wake ona tũtangĩoya karamu na karatathi twandĩke ciĩko ciake nĩ irandĩkĩte wega mũtũrĩre wake thĩ ĩno ũrĩa ũratũtariĩ. Mwathani agocwo. Ona kanitha-inĩ maitũ witũ niĩ ndĩrokire ndĩrakora arĩ o mũkũrũ o ũguo kanitha-inĩ na nĩwe ũrakoragwo wa mbere gũkinya kanitha-inĩ na nĩ tondũ ũguo kĩarĩrio wakoiga Reverend John nĩ areka kaũndũ ka bata mũno ga gũtigĩrĩra maitũ nĩ akinya kanitha-inĩ mathaa marĩa ekwenda. Ngai witũ akumio.
na Ngai aromwika wega na muturie na wendo ucio arari naguo kwi muciari arotura naguo ona ithuĩ rĩ twĩyũrie mahinda maitũ magĩkinya rĩ magũkahuruka rĩ tũgũkorwo twĩtanĩtwo atĩa na Ngai. Kiu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twĩgĩkĩũria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ twĩtanĩtwo atĩa na Ngai, kana hihi twarĩkia gũkandĩka mũhuro ũyũ wa riũa rĩ ama citũ cia mwĩrĩ ũyũ ciarĩkia gũkũnjwo rĩ o ici cia ihinda inini rĩ tũgathiĩ kũ kana tũgaikara atĩa twĩtanĩtwo atĩa na Ngai. Ngai witũ akumio. Ndĩmwĩre karibuni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa mũthenya witũ wa ũmũthĩ na tũkiuge caitani ũrĩa wĩra na nĩekũhotwo tondũ o rĩrĩa igongona rĩambĩrĩria macini cia wakira no nĩekũhotwo na nĩikwagĩra nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Karibuni tũgũtongorio nĩ kanitha wa AIPCA no ũyũ nĩ kanitha wa macakaya. We kũrĩa guothe ũthomaga nani kũrĩa thomaga werwo tũrũgame tũkarũgama, werwo tũikare thĩ tũgaikara thĩ, tondũ kũruta formula yake ya independent twĩtĩkĩre twathĩke ũrĩa tũgwĩka na nĩgetha maitũ witũ agĩe na igongona rĩega na yenye kũbana. Koguo nĩ ndagũkaribisha thĩinĩ wa igongona ritũ tũgĩthiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka. Tafadhali tũkorwo twĩ igongona-inĩ rĩmwe nĩgetha tondũ nĩtũĩ kĩrĩa gĩkũrehire nĩkĩo kĩndehire, tũkire ũhoro wa gũthĩithia maitũ, tũke tũkũngũĩre ũtũũro wake. Mĩaka ĩyo maitũ Ngai aratũhete gũikara na maitũ ti mĩnini, tũkenerere Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩaka ĩyo aratũheire gũikara na maitũ. Asante. Yes. Nikoya atongoria kwa Bwana akubariki. Basa sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na nadhani tuko mahali pamoja tunasikizana, sasa tutaweza kusikizana. Na nilikuwa nasema karibuni nyote katika ibada leo ambayo ni ibada ya kusherehekea maisha ya Mama Monica. Maisha aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, wakati tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa naye katika ulimwengu huu. Na iwe ni ibada ambayo tutaitumia kwa wewe na mimi ili tuweze kujiuliza katika mioyo yetu iwapo wakati wetu wa kupumzika utafika, tutakuwa mahali gani? Ni wapi tunapoelekea? Mungu hutupatia vitabu ambavyo vimeandikwa. Ya kwanza umeandikwa ulizaliwa siku gani, ya pili, ya tatu na kuendelea mpaka siku ya mwisho ambayo ni Mwenyezi Mungu peke yake anaijua na kuielewa ni lini tutakapopumzika. Ndiye ataandika umepumzika siku fulani. Na ndipo nakwambia tugutongorio igongona ni kanitha witũ wa AIPCA na nĩngũkũhoya tũkorwo twĩ igongona-inĩ rĩmwe o uria wathikaga kwanyu kanitha-inĩ kũrĩa ũthomaga wathike gũkwĩrwo rũgama ũkarũgama, werwo tũikare thĩ tũgaikara thĩ, na twatua kũina tũinĩre Ngai witũ tondũ Ngai erire mũtũmwo Jeremia atĩ we nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Mwathani agocwo. Ngai wa arĩa marĩ muoyo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgĩtĩra hinya, na koguo ona igongona ritũ ona rĩathagathagio nĩ macini gũthũka no rĩkwagĩra nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. Koguo mũigue mwe harĩa hagĩrĩire nĩ ngwĩhoya atongoria kwa kanitha-inĩ wa independent turugame. Iwapo wewe ni kiongozi katika kanisa la AIPCA, whatever position you hold, tafadhali simameni. Acio nĩ matongoragia kanitha citũ kũrĩa maitũ aracirikiaga. Geithiai andũ ũguo na Ngai amũrathime mũgĩikara thĩ, Ngai amwĩke wega na mũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama. Njuge nĩ thengio, tũgĩthiĩ na mbere. Ngai amwĩke wega. Nĩ wega thengio atongoria aitũ nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njuge nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkĩte nĩgetha tũkũngũĩre kĩndũ twĩtaga ũtungata mũnene maitũ aratũtungatĩte, na nĩ tondũ maitũ witũ nĩ kũrĩ na igongona arendete mũno rĩrĩa arokaga kanitha-inĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ekwaragia nĩ aigire wega atĩ mwarĩ wa ithe witũ mahinda marĩa aratĩrire kanitha nĩ ciumia ndare mũno, makĩria nĩ kiumia kĩmwe rĩrĩa arakorirwo arwara na athiĩ thibitarĩ. Na kwa ũndũ ũcio rĩrĩa ararĩ muoyo nĩ tũranyitanagĩra nake ũhoro-inĩ ũcio wa gũciriki thĩinĩ wa metha ya Mwathani ĩrĩa arendete mũno. Na rĩu tũkĩte kũgĩa na rita rĩa kũmugĩra ũhoro igongona-inĩ rĩake. Nĩ ngwenda tũnyitanĩre nake, tũnyitanĩre nawe hamwe na ndungata cia Ngai igongona-inĩ rĩake
ria kwamukira mwiri na thakame ya Jesu Kristo. Nondu ucio ngwenda ithuothe turugame na iguru, ithuothe tukite igongona-ini ria maitu twitikire turugame na iguru nigetha tuheo rwimbo na nigetha nyite ndungata ya Ngai ugeni uria ugututongoria thiini wa igongona riu na nigetha tugie na rita ria kunyitanira thiini wa igongona-ini riria maitu witu arendete ria kwamukira mwiri na thakame ya Jesu Kristo. Ko ni ndenda gukwihoya wewe thiini wa gikaro giki itikira kurugama na iguru. Abarugama na iguru nao ainithia matutongorie thiini wa rwimbo-ini rumwe rwa kugoca Mwathani nigetha nayo ndungata ya Ngai pastor agie na rita ria gututongoria na tutonye thiini wa igongona-ini ria kwamukira mwiri na thakame ya Jesu Kristo iria mwari wa ithe witu arethuriire na iria arendete muno na igongona riria arethuriire we mwene. Nondu ucio ngwenda gu welcome ainithia matutongorie na rwimbo rumwe. Aroikara na ngoro yaku igoro cianyu na iguru nitukiroria na iguru kuri Mwathani Ngathe Ngai Mwathani witu kwaira gwikaga uguo kwagirira muno na ningi ni wira witu kunate tukogathaga hindi ciothe ni undu ucio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na nĩtũkumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru muno nitwakuhoya Mwathani wamukira igongona riri ria gukugatha nario ongerera matuko maitu na utuhonokie kuma gikuini gia tene na tene hamwe na andu aria withuriire tondu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ngai na tha igongona riri turagutegera nigetha urathime utherie na wamukire nigetha rituike mwiri na thakame cia muruguo mwende ma Jesu Kristo Mwathani witu. Tũikũrũkĩre roho waku mũtheru Ngai nigetha agarũre mũgate ũyũ ũtuĩke mwĩrĩ na ndibei ĩno ituĩke thakame cia mũrũguo mwende ma Jesu Kristo mũtũkũri. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku atũkuĩre mũtĩ igũrũ atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ wakĩruta rĩruta rĩmwe nawe nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ wakĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩarĩ rĩiganu na rĩarĩ rĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa mehia ma andũ a thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo gũkũ thĩ
mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩũrathima akĩwenyũranga akĩnengera arũmĩrĩri ake akĩmera atĩrĩ Ngai mũrĩanĩre ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Igoro kwa Ngai magatorora igoro igoro kwa Ngai magatora ona Jesu ota ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima akĩnengera arũmĩrĩri ake akĩmera nyuanĩrai ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia manyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Thabarĩ wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra igĩre Mwathani wakwa ona ingĩ magũtiga Jesu nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we. Tũkũhoya Baba wa igũrũ tũiguĩre tha na wamũkĩre igongona rĩrĩ ritũ ningĩ tũrekere mehia maitũ mothe na ũrathime kanitha waku mũtheru nĩ twagũtegera mĩĩrĩ na ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩrĩ rĩ muoyo harĩ ithuĩ na arĩa othe marĩamũkagĩra thutha ũyũ. Gwatanĩra ũtheru mamũkagĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo kũna kũna. Ririkana ndungata cia arũme na atumia arĩa mambatire magwĩtĩkĩtie na makĩria Monica Nduta wa Njoroge mũhe ũhurũko mwega. Ona angĩkorwo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtegera igongona rĩrĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ nĩ twagũthaitha wamũkĩra igongona rĩrĩ ũtekũririkana mahĩtia macio maitũ ũrĩa matariĩ no nĩ ũndũ wa mũrũguo kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mwene hinya wothe tene na tene. Tũkĩririkana watho waku mũtheru nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũhoya tũkiugaga tũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩragia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Ũreri wa Ngai ũroikara na inyuĩ ũroikara na ngoro yaku mũhe ũhurũko mwega mũhe ũhurũko mwega ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno mũhe ũhurũko mwega ni aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku nĩ kwamũkĩra mũgate wa igũrũ ngĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani kwamũkĩra mũgate wa igũrũ ngĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ kwamũkĩra mũgate wa igũrũ ngĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ude mũgendi na rĩu ndĩ mũgendi ndorete o matu-inĩ no rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga Mũhonokia
nĩgetha mehia manyu na manati itherũ gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩria imwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti theru ya mwĩrĩ na thakame cia Jesu Kristo ndamũthaitha tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ eitha tũrũgamĩte kana tũrutĩtie ndu na ũhorĩ tũkiugaga Kuna yoru gĩthaitha ngĩngĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩ mwĩya na mona wanyona ndũkangũthaitha ndĩnyiĩtie ndũkandwĩre na marakara wamenya atĩ nĩ ndĩrokũhũra thĩ niwe watũgwatĩrie enda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya gĩrĩndĩro ihoya ndahoya ndũkandwĩre na marakara ririkanaga ciaku nyingĩ na wendo ũrĩa ũhumbagĩra mehia Mwathani wakwa ũndirithia nĩwe na ũnduĩre tuiyũirũrĩra Mwana hinya wothe ũrĩ Ithe witũ wa igũrũ na wĩra waheanire na ũndũ wa tha ciake nyingĩ akiuga atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nĩ megũkirĩrwo aramũiguĩra tha aramũkirĩra arameria mehia manyu mothe na aramũkinya moini rwa tagathira na no ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ Amen. Metha-inĩ yaku Mwathani ũiyũrwo nĩ tha tũkĩhoka atĩ tiga maũndũ maitũ magĩrĩre no makĩria tũkwĩhoka atĩ tiga tha ciaku itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we Mwathani witũ we mũrũguo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũiyũrwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende ma Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtoonya nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtoonya nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtoonya nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kuona Gĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha nĩ njare ya mũgate andũ aya no nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka ũthiĩ na tuone gĩthima na nĩendete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa ĩrĩ arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩamũmenyaga no marĩa mũgate arutwo marĩa makĩrũndwo
citũ nĩgetha tũgaĩrwo muoyo ũtagathira. Rathima mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa niĩ na andũ aya me haha twaiyũkia ĩtũtherie mehia maitũ mothe. Rathima igongona rĩrĩ niĩ ndungata yaku ndakũrutĩra nĩgetha tũhonokio nĩ ũndũ warĩo, na ningĩ rĩongerere kanitha waku hinya, na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana kũhurũkia maitũ witũ Monica Nduta. Nĩ twahoya Jehova ũmũhe ũhurũko mwega, ũririkane bamĩrĩ yake ũmomĩrĩrie nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ twaruta, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Nĩ wega thengio nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa hau twakinya, nĩ tondũ maitũ witũ nĩ arendete ũhoro ũcio wa gũthiĩ metha-inĩ ya Mwathani, na nĩ igongona ritũ rĩa mbere rĩrĩa twamba gũkorwo tũrĩ narĩo. Na rĩu nĩ ngwenda tũtonye thĩinĩ wa itĩna-inĩ ritũ rĩa kerĩ, na nĩgetha ngĩe na rita rĩa kũhe mũthomi witũ wa rũgano, na nĩgetha tũnyitithanie ũhoro wa ũtũũro wa mwarĩ wa ithe witũ Monica na ũtũũro wake, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Nĩ ndĩretĩkia programu nĩ heane, na kwa ũndũ ũcio ngwenda kuoya kanya gaka nĩgetha njĩte mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha oke agĩe na rita rĩa gũtũthomera rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Ũcio ndendaga kũhe mwarĩ wa ithe witũ nĩ Grace Wahiũ nĩgetha atũthomere rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ. Karibu. Wambĩrĩria Neimana Kayama ũcio nĩwe wambĩrĩria Monica Nduta na nĩ wawĩkĩ koguo nĩ wega kũrũgama harĩa arĩ nĩgetha thogome rũgano rwake. Njuge ndĩ mwega njĩtagwo Grace Wangũi wa Wahiũ, ngahonoka na ngenda Jesu tondũ nĩ mũrĩithi mwega, nĩ andeithĩtie na nĩ tũtwaranĩte nake, tondũ mũndũ ũkũrĩithio nĩ baba ndarĩ handũ atangĩhota gũthiĩ. Mwathani arogocwo, na nĩkĩo ngũrũgama mbere ya Ngai na mbere yanyu na bamĩrĩ ya Nduta nĩgetha thome rũgano. We na ka program ũmenye ona ngoro wĩnako rũgano ti rwaku nĩ rwaũ, koguo we nĩ gũthikĩrĩria na kũrora na gũthoma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rekei tũthome rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ Monica Nduta Njoroge. Gũciarwo mwarĩ wa ithe witũ Monica Nduta Njoroge aciarĩirwo mwaka-inĩ wa 1940 itũũra-inĩ rĩa Kaigata, Kiambu County. Nĩ aciari ake mũtigairĩ William Ng'ang'a Honyi na mwendwa nĩ irĩ Frecia Wanjirũ Ng'ang'a. Arĩ mwana wao wa kerĩ, maciaranĩirwo na Simon Karanja Ng'ang'a na atigaire Mũirũrĩ Ng'ang'a, Godfrey Ndũng'ũ Ng'ang'a, Alice Wangarĩ Wamba, John Gaitho Ng'ang'a na Godfrey Kĩariĩ Ng'ang'a. Ũnyinyi wake mwarĩ wa ithe witũ Monica Nduta Njoroge
nĩ arerirwo nĩ aciari ake o ta ciana iria ingĩ cia tũirĩtu twa matukũ macio, agĩteithagĩrĩria wĩra wa mũciĩ. Arĩ mwana mwathĩki na wĩkĩo mũno. Kũrĩ mwaka wa 1957 nĩ mathamire na aciari ake itũũra-inĩ rĩa Karaĩ Rũthigĩtĩ. Kũhika, mwarĩ wa ithe witũ nĩ mendanire na mwendwa wake Samson Njoroge Nguya mwaka-inĩ wa 1959 na makĩhikania na mũtugo wa Ũgĩkũyũ. Mwaka-inĩ wa 1960 nĩ matanahirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Joyce Wariara Njoroge. Thutha ũcio magĩtanahĩrwo na ciana ingĩ nĩo Frecia Wanjirũ Marigi, mwendwo nĩ Irĩrĩ ya Njeri Njoroge, Lesa Wangarĩ, mũtiga-inĩ David Ngigĩ, Elder Samuel Ng'ang'a, Mine Wakuhĩ, Reverend John Bogua, Mary wa Mbũi Njoroge na Paul Mũirũri. Kanitha, mwarĩ wa ithe witũ Monica Nduta Njoroge nĩ aingĩrire kanitha wa AIPCA Rũthigĩtĩ mwaka-inĩ wa 1990 na mwaka-inĩ ũcio nĩ Pastor Charles Mũrĩng'a oguo mũrathoma. Ndakĩra nĩ mũramenya mweri-inĩ wa mweri 12 1990 mwarĩ wa ithe witũ nĩ etĩkĩrire Mwathani mũhonokia wa ngoro yake mwaka-inĩ wa 1991. Arora karatathi. Mwarĩ wa ithe witũ Monica Nduta Njoroge nĩ aigĩrĩirwo moko mwaka-inĩ wa 1992 nĩ mũtigaire Archbishop Evanson Ndung'u Kibe kanitha-inĩ wa AIPCA Rũthigĩtĩ na akĩhingũrĩrwo gũthiĩ metha-inĩ ya Mwathani gĩathĩ. Ararĩ mũrũmu wa kanitha wa AIPCA Rũthigĩtĩ. Wĩra, mwarĩ wa ithe witũ Monica Nduta Njoroge arutĩte wĩra wa kũrĩma nginya kũhurũka gwake. Ndwari, mwarĩ wa ithe witũ kũrĩ mwaka-inĩ wa 2020 mwarĩ wa ithe witũ Monica Nduta Njoroge nĩ agĩire na mũrimũ wa kũhaica thakame, high blood pressure. Nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ ya PCA Thogoto na Karen Hospital. Mweri-inĩ wa mweri 19 mweri wa 2 2024 mwarĩ wa ithe witũ nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ na akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ ya PCA Kikuyu Hospital kũrĩa akomire, na mũthenya ũyũ ũngĩ mweri 20 mweri wa 2 2024 agĩtwarwo ICU. Mũthenya wa kerĩ mweri 27 mweri 2 2024 ta thaa 11 5 PM cia hwaĩ-inĩ nĩguo ahurũkirio nĩ Mwathani. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 84 years. Nĩ atiga ciana ciake, tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Ngoga yake, mwarĩ wa ithe witũ Monica Nduta Njoroge ararĩ mwendi andũ, mũtugi, mũkeni, muma andũ na mwendi kũhoya Ngai mũno. Ngai witũ aromũhurũkia thayũ na akamũhe muoyo wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra mwega ararutĩte wa gũtungatĩra Ngai. Tũkiuge atĩa? Ngai akamũririkana rĩrĩa agacoka kũgĩra arĩa atheru ake. Nĩndũĩte mbara njega, mbara ĩrĩa njega
nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩkĩkinyĩtie gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩndũrĩte ndĩũmenyereire. Timotheo wa kerĩ 4:7. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ rũgano rwa Monica na korana nĩ watwarana na niĩ na rũgano rũrũ. Gwĩciria Monica ndarĩ kĩndũ erwatiga, kĩndũ erwatiga ta indo mĩgũnda, ngari kana kĩ. Koguo wĩthondekere rũgano, tondũ ũrĩa wĩthondekere rũgano nĩguo tũgathoma. Ngai aromũrathima. Nĩ wega nĩ tũthiĩte wega, Ngai akũrathime na gwĩke wega mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũthomera rũgano wega. Nĩ ngwenda tũgĩe na rita rĩa kũharĩrĩka nĩ tondũ bamĩrĩ nĩ marĩ na tributes mekwenda kũgĩa na rita rĩa kugĩra maitũ nĩ tondũ wa ũrĩa maratwaranĩte na ũrĩa maraikaranĩtie, na kwa ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda meharĩrie. No itanagĩa na rita rĩa kũheana tributes, nĩ ngwendaga kũhe assistant chief wa itũra rĩrĩ na nĩgetha agĩe na rita rĩa gũkinyia rambirambi ciake, na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke mwega na ũtuĩke wa kĩrathimo. Kuo ngwenda kwamba kũgarũrĩra hanini na nĩgetha tanathomerwo tributes nyambe he chief wa itũra rĩrĩ, na nĩgetha arĩkia gũkinyia rambirambi ciake na akĩaria on behalf ya thirikari nĩgetha nao bamĩrĩ meharagĩrie nĩ tondũ wa tributes. Chief hakuhĩ. Agerire kũnene atĩ. Nĩ wega. Nao bamĩrĩ arĩa marĩ na tributes meharagĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa nĩ Karawa Ndung'u. Niĩ na Jesu twĩrũgũnetĩkĩte wega na wata ndagĩka ĩno thĩna wa Jesu nĩegũkanagia tondũ nĩahonoketie. Wa mbere nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ mũhunjia John, na nĩ ngwenda gũkuhĩrĩrie kwĩra ĩno nĩtũtwarĩte nawe ihinda inene mũno kuma ndĩ mbaca waku, na nginyagia rĩu ndinahota gũka kwanyu tondũ na niĩ nĩnderirwo mũthoni wakwa kũrĩa maitũ wakwa aikĩte Embu, na tũrakorwo twĩna ihinda iritũ tigwo nĩ mũira tondũ twarĩ na mbirũ ya 9.3 million na tũrekire harambĩ maita matatũ, koguo ndakorwo maita maingĩ ngĩthiĩ tondũ twacemanirie Nairobi na macemania Embu. Icio ingĩ mũthenya waku mũtigaire na maitũ ũhurũkĩte haha nĩ arika rĩmwe na maitũ, na hĩndĩ ĩrĩa maitũ onyo angĩrokire athiĩ kwa maitũ aramwĩtaga kairĩtu, no ndoria maitũ atĩrĩrĩ, kumbe wĩ mũkũrũ ũguo, no mwathani rĩ nĩwe wĩkanaga wega na nĩegũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria. Icio ingĩ Bwana Senior, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ twĩna macakaya mangĩ o harĩ igũrũ kũrĩa kwenjetwo tĩri mũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ na mwanake warĩkirie kũragwo, na wĩra ũcio nĩtũtigaire DCI mathiĩ na mbere naguo, na kũrĩ hwaĩ ndakire tondũ ndokire ũtukũ ndĩrerirwo nĩ makamumagaria mũthenya wa rũciũ. Nĩ njũĩ tondũ ndakĩmenya othe gwagĩthire nona mwanake ũcio arutĩte wa gũtembaga kũ, ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ aitũ rekei tũgĩe na ũngai thĩinĩ witũ, na nĩgetha ũkareka Ngai we mwenyewe no ũrehaga mũndũ na geka atĩa na akaira nĩgetha gĩakũnywo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ rĩ ciĩke atĩa cithirathire. Icio ingĩ tondũ nĩyo yũĩte tondũ nĩyo mũcemanio ndathiĩ my senior nĩwe mũgũtugwo nake mũtungatĩri John gũthiĩ nake na mbere tondũ we hĩndĩ ararehoire na nĩ mũtungatĩri nĩ araheirwo rũtha, koguo niĩ ngĩrĩkĩria haha nĩgetha oke arie niĩ no magũrũ nguoya thiĩ mũcemanio na nĩgetha thiĩ ngamwakirice inyuĩ tondũ nake twĩ gũkũ rĩ haya ndĩna baki mĩkĩre ho. Nĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩmuona ngiuma ngĩthiĩ harĩa maita merĩ matatũ
ndagoro thimu ni andu akanju na manjira ni kwina andu marathi magitagia mbeca ni mathu kinyira andu migunda na ndigwa mundu etwo registration tondu mako manjira wega ndigwa registration ya ciringi 1,000 macoka maitwo ciringi 5,000 rĩu ndĩmwĩrega atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩheanagwo nĩ andũ erĩ thĩinĩ wa Kenya kanjũ na ministry ya mĩgũnda koguo ciangĩ wona wetio mbeca nderwo directly ndĩmwĩre mũndũ thĩna receipt na wetio mbeca ndũkaitũmĩrĩkĩra mbeca kwete receipt nĩgetha tũthĩka investigation nĩgetha receipt ĩyo nĩngĩhota kũnyita andũ acio ĩyo ya 1,000 na ya ciringi 5,000 na ngero ndĩmwanĩrĩre kũrĩ mũthenya na mũrĩingĩ na nderwo barabara nĩ gũthondekwo nĩ andũ a kanjũ na obici ya DC nĩgetha ũkĩyuge ũguo tu ũgũthiaga nĩtũkuona wega hau reke ndĩmwĩre watamwĩra ũndũ niĩ ngoragwo ndĩ mediator wa kuma gwĩ thirikari na atonyũ tũkanĩra inyuĩ mũno makĩria mwanake ũrĩa ũroragania harĩa nĩ okĩte obici yakwa na ngĩmũtara wega akĩnyenderwo nĩ ekũragwo kumbe nĩ ũroranaga ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngũrahetwo ndahiũ yakwa nĩ thirikari nĩ maũndũ merĩ woka kwĩna kũrĩa ũgũthiĩ kana gathomeka atĩa gũteithia ndamũteithie ngĩmwĩra oe magũrũ athiĩ harĩa ha inspector Rũthĩgĩtĩ na athiĩ ahũrĩre thimũ hau nĩngũthomeka atĩa kwarĩria gũcokanĩria nĩngĩcoka kũigua mũndũ wĩkire atĩa nĩatũmanganire ngatuga atĩrĩrĩ tũgĩe na mahoya ma kũhoera itũũra rĩrĩ nĩ mũndũ ũkoretwo kũrũmanĩrĩire andũ mahurũkĩte mwathani ũngĩhota gwĩka atĩa kũrũgamia gĩkuũ my senior nĩkwenda gũkinyia hau na nĩgetha ũke ũhe rũtha niĩ thiĩ mũcemanio nawe ngũtige gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gitũ na bwana John kuo bwana John ndigũtete no tũkuonera tu na mũnjiguĩre tondũ nĩ ndahatĩka nĩ ndetĩkirie Ngai nĩarutaga kĩrĩma kĩrĩa gĩaku no gĩthame aikota 9.3 million koguo my senior niĩ ndakwĩhoya na gĩtĩo itũra itũ rĩrĩ rĩtagwo Gĩtanga na nĩguo ũrĩa rĩkĩhana na nĩgetha ũcoke ũhe rũtha niĩ thiĩ mũcemanio na itetera andũ aya akwa na nĩgetha mũthiĩ na mbere na mũkĩrĩkĩrĩrie. Mwathani arogocwo mwana asifiwe ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega nĩ nyendaga kwĩhoya tondũ nĩ mũĩ ti kaingĩ macibũ mainaga mũreke nyine ibungo cigana ũna njoke ndĩmũgeithie gũkuhĩ njikare thĩ tondũ ndĩramenya gĩthomo mathaa nĩ mathiĩte nyagĩrĩra ciugo kĩaria ũgatiga kwaria cia tũhũ iciugo cia Ngai nĩ cia muoyo kaba warie kĩmwe kĩmuoyo irora wone noguo gũtariĩ ũrutwo kwaria ma nĩ Ngai Adamu eya Ngai amũheire watho akĩrwo nĩ ũrĩkuaga imwĩrĩ waku ũgathiĩ tĩri-inĩ rũkũngũ-inĩ kũrĩa woimire rora wone noguo gũtariĩ ũrutwo kwaria ma nĩ Ngai Adamu na wamerirwo imwĩcokaga tĩri-inĩ mwakua ũguo Jehova Ngai oigire andũ othe metereirio makue rora wone noguo gũtariĩ ũrutwo kwaria ma nĩ Ngai mombirwo andũ anja na arũme ina magĩathwo andũ wĩra wao Adamu akĩrwo athithinage nake Hawa mwathĩkagĩre rora wone noguo gũtariĩ ũrutwo kwaria ma nĩ Ngai ũrĩa watuirwo mũirwo kĩũmbo ikane mwerwe gũtũũro ũguo ĩtiga kwĩongerera thaka ndũngĩirwo ndũngĩna ndwerũha rora wone noguo gũtariĩ ũrutwo
ũrutwo kwaria mani Ngai mũndũ mũraya na mũkuĩ Ngai amũmbire matũre ũguo mũndũ mũtugu na mũceke ũgĩ ũcio wothe nĩ wa Ngai rora wone noguo gũtariĩ ũrutwo kwaria mani Ngai ciĩga ciairwo wĩra ciothe ĩndĩ Jehova rĩrĩa ciombirwo iwendani-inĩ mũnene mũno ciĩga icio ikinyũkagia hamwe rora wone noguo gũtariĩ ũrutwo kwaria mani Ngai indo ciombirwo ikenagia andũ mũndũ akĩũmbwo akenagie Ngai Jehova na Jesũ na Roho makenagio nĩ ũthingu wa ma irora wone noguo gũtariĩ ũrutwo kwaria mani Ngai Mwathani arogocwo njĩtagwo Pastor David Mungai wa Mwaũra na ndungataga kanitha wĩtagwo Favor Life Church ngĩwĩta kanitha wa Favor nĩ rĩtĩkĩrĩku ngĩwĩta kanitha wa Favor Life nĩ rĩtĩkĩrĩku na nĩ kanitha mwerũ ũrĩa tũraka harĩa Rũthigĩtĩ tuhete kambuni ĩtagwo Fountain Fabricators nĩyo me site maratwakĩra na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega njugĩte ũguo hamwe na ũguo nĩ tondũ wa ageni nĩ niĩ senior chief one wa itũra rĩrĩ rĩa Nashu na no niĩ senior chief one thĩinĩ wa sub county ya Kikuyu na gũkũ Nashu tũrĩ twĩ sub location igĩrĩ gũkũ tũrĩ ya Nashu na kũrĩa rũgongo ya Gatune na ũcio kwaragia haha nĩ ũmwe wa assistant chief wakwa nĩwe ũrũgamĩrĩire gũkũ tũrĩ na ũngĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũrĩa Gatune na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni mũno ta cibu wa itũra ndungata cia Ngai arĩa mena igongona kanitha wa Idi na ndungata iria ingĩ ciũkĩte ona ageni arĩa othe mokĩte nĩgetha mũke tũhurũkie maitũ tũtũrĩte nake ngĩikara thĩ nĩo matũrerire kuma tũrĩ anyinyi twaciarĩirwo harĩa obici ya Kanu Rũthigĩtĩ hau Nyunjurĩ na kwa maitũ twarigainie hau itũra-inĩ na nĩ ũndũ ũcio nĩ andũ tũkĩaine nao kuma tũrĩ anyinyi nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo tũgĩũkire nĩgetha tũmanĩrĩrie hamwe na inyuĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima Ngai amwĩke wega ikwenda gũkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa ma gĩthomo asante nĩtũthiĩte wega Ngai amũrathime na amwĩke wega administration nĩ tondũ wa gũtũtwara wega njuge nĩtũthiĩte wega na nĩngwenda kuga nĩ wega tũgĩe na rita rĩa gũthiĩ tũkĩgĩaga na rita rĩa kũroranĩra kĩndũ twĩtaga mahinda nĩ tondũ nĩngwenda kuoya program ĩno nĩgetha ndĩmĩtindĩke na ndĩrona nĩ ndĩ na presentation ta 10 na nĩngwenda andũ othe magĩe na rita rĩa kũiganĩra thĩinĩ wa harĩa hothe mũndũ ekũkĩte bangĩte ndikagĩa na rita rĩa kũmuma na ũndũ ũcio nĩngwenda gũkwĩhoya ndakũhe wĩtĩkĩre kuoya ndagĩka nyinyi mũno na nĩgetha maũndũ magĩrĩre nĩ tondũ ingĩkuma nĩ njũĩ no ũtũre wĩ mũrakaru nĩ tondũ mathiko ma maitũ tũtikamacokera rĩngĩ Mwathani akumio ũndũ ũcio ngwenda nĩ tondũ arĩa othe maharĩrĩkĩte nĩ tondũ wa gũtema itemi thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngwenda tũthiĩ tũgĩathĩkanagĩra nĩ tondũ wa mahinda na nĩgetha tũgĩe na rita rĩa gũtwarana wega kuoguo ngwenda kũhe family nĩgetha arĩa marĩ na tribute nĩ ihinda rĩao rĩega na nĩgetha moke magĩe na rita rĩa gũthoma tribute nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa maraikaranĩtie na maitũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmeka wega ũndũ ũcio ndenda gũthoma kĩndũ twĩtaga andũ acio a family arĩa marĩ na tribute na arĩa marĩ na rwĩmbo na nĩgetha Ngai amarathime na meke wega nĩ tũrĩ na family ya mũrũ wa ithe witũ John nĩ tũrĩ na family ya Kĩgotho ya Kagotho nĩo ndenda gwĩta nĩgetha moke na nĩgetha ma-represent rwĩmbo kana tribute ĩrĩa marĩ nayo na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega ũndũ ũcio ndenda kwambĩrĩra family ya Kagotho nĩyo ngwambĩrĩra nĩgetha nayo family ya John macokerere na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke mwega family ya Kagotho na tũgerie kũhiũha nĩ tondũ noigua ndĩ na representation irorete 8-10 na nĩngwenda kũhe andũ arĩa othe megũtema itemi ũndũ ũcio nĩngwenda kwĩhoya we waheo kanya wĩtĩkĩre kũrorera ũcio ũngĩ wĩ thutha na nĩgetha Ngai amũrathime na amwĩke wega kwa ũndũ ũcio family ya Kagotho nĩ mangiumĩrĩte haha
nigetha nayo family ya John meharagirie na nigetha undu ucio utuike mwega. Family ya John meharagirie. Baba kumugeithia nimwira marito jitagwo Stanley Munyu wa Kagotho na family ino ni arata itu urata umite haraihu urata uria unenganagiririo tondu ngwiciria aria moi ni moi horo wa Ng'ang'a wa Bunyi na Kang'ethe wa Gituĩku. Andũ acio maturĩte hamwe na marerete ciana ciao i hamwe, koguo maitũ mami ũrĩa ũtũciarĩte ithuĩ barĩa na mũtumia ũyũ ũhurũkĩte haha mareretwo hamwe na ndũguo ĩgoka ĩnenganĩrĩirio tondũ rĩrĩa matũrerire nĩtũkũririkana tũrĩ anini Mr. John marera nĩ maciaranĩirwo na ciana ici citũ a kuma Kĩragũ na nĩ matũrĩte macerete mũciĩ na nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa gwathire na mbere nĩ twanyitanire ndũgũ ĩyo ĩgĩthiĩ nenehete na nginya ona tarĩa tũrarĩ na msiba mũciĩ nĩmonire John nĩ warĩ MC witũ, koguo ndũgũ ĩyo tũrĩte nenganĩrĩirio na nĩ tũgũcokia ngatho mũno kwĩ Jehova na tũrie ona ithuĩ o ũguo yumĩte harĩ maguka maitũ ndĩgakĩrũgamire haha tũrĩ ona ithuĩ tũnengere Asamu na Kagotho nĩguo ndũgũ ĩyo ĩthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Amarĩtwo nĩ Pastor Ann mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Ndĩrenda tũinĩre mama ibungo igĩrĩ tu tuge mũtumia ũrĩa mwĩtigĩri Jehova ũcio nĩwe Ngatha. Ngatha nĩ tondũ maitũ witũ nĩ mararĩ Ngatha. Na ndiramenya mbere ya Kagotho acio angĩ matigirwo kũ nĩ makĩrũgame ũguo witĩ-inĩ ndikũmera moke no nĩ marũgami. O Reverend aroiga mũke tondũ onake ndaconokaga kuga nĩ witũ, nĩ atũrutagĩra wĩra mwega na nĩ mũrata na arĩ my classmate. Nĩ ahunjagĩria mĩaka ĩyo na ũhoro ũcio aheaga warĩ mwega tondũ nĩ ndawĩtĩkĩrire na rĩu ngĩtuĩka mũtungatĩri no hĩndĩ ĩyo ndĩ cukuru kũmũthinga. God bless you. Mutumia ũrĩa Ngatha angĩonekana family ya John nigetha nao magĩe na rita rĩa kũrepresent kĩrĩa marĩ nakĩo na nigetha Ngai amarathime na meke wega. Family ya John na tũgerie kwĩhĩkahĩka nĩ tondũ wa mahinda na nĩ njũĩ Ngai nĩekũmũrathima na nĩekũmwĩka wega. Family ya John. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Murega thĩinĩ wa Jesũ. Murega rĩngĩ. Hamjambo nyote. Hivyo familia ya Njoroge. We are brothers and sisters. Tũkwenda gũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩgiĩ mami witũ tondũ nĩ agĩtũtigĩte. Tũraigua arĩ wega tũkĩrũina. Coke my brother tũthomere tribute na Ngai nĩekũmũrathima. Weke.
ambaye ndiye wa mwisho kwa hii familia yetu. Tumezaliwa tukiwa 10 and my brother ndiye last born na ndiye atatusomea tribute yetu. Wadhani ya roho shu. Amen. Hali ya leo twali na mami, especially ni na my brother John. Nĩithuĩ twaririe ndagĩka ya mũthia na mami arigitani na ũngĩcoka ũhoro wa ndwari ya mami nĩngĩkũma tribute ĩno nĩ atĩ ona arwara nĩ atũire chance ya gũtwĩra mahinda make makunde thĩ
mwathani arogocwo na thĩinĩ wa ndagĩka ciake cia mũthia niĩ nĩ ndehithire my brother na ndamenyire kũrĩa ndathiĩ na ngĩkĩmũiya mahiũ kidogo ngĩikara na mami nginya mami akĩhurũka mwathani arogocwo mwathani akumio gerai ithome rĩu na gĩthũngũ. Today, as I stand before you, my heart is filled with grief, yet bowed by love. I am reminded of the incredible woman who has shaped my life in profound ways. My dear mother, a woman of unwavering strength and boundless love, tirelessly cared for a family of 10 children, instilling in us the values of hard work, compassion, and faith. Mom worked tirelessly, sacrificing her own comfort to ensure that we lacked nothing. Her heart withered from toil, were always there to comfort us, to guide us, and uplift us. She was our rock, our anchor, in the storm seas of life. But beyond her tireless work, it was her unwavering faith that truly defined her. Mom not only taught us about God, but she lived out His teachings each day, showing us the power of forgiveness, kindness, and grace. Her faith was a beacon of light in our darkness moment, illuminating the path forward with hope and love. As the youngest of her children, that is number 10, I am deeply honored to stand here today, tasked with the solemn duty of paying tribute to the woman who gave me life and shaped my way, my everything. Mom, your absence leaves a void in my heart that words cannot express. I will miss your warm embrace, your gentle smile, and the sound of your laughter. But though you may no longer walk beside me, your spirit will forever guide and inspire me. Your love will live on the countless lives you touched, in the lesson you imparted, and in the memories we hold dear. Today, as we bid farewell to my dear mother, let us not mourn her passing, but celebrate her life and legacy. For she has left an indelible mark in this world, and her love will endure for eternity. Rest in peace, Mom. Thank you. Twina hinya nĩ ũndũ wa mwathani atũmĩrĩirie mũno na nĩ wega tuge ta family. Our mom akĩhurũka 1 week before nĩ atwĩtire tũrĩ ithuothe ũguo mũgũtuona na ciana citũ, na mami witũ agĩtwĩra matukũ make nĩ araigua nĩ mathirĩte na agĩtũhe kĩrathimo, nĩ tũraigua tũrĩ arathime. Mwathani arogocwo, mwathani arokumio. Na toguo my brother amwĩra ona mũthenya ũcio ahurũkaga tondũ twarĩ na my brother thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ matwĩrire atĩ onao nĩ makinya mũthia na nĩ maigua matirĩ na hinya wa gũtũma mami atũre rĩngĩ, no nĩ tweyũmĩrĩirie na Ngai agĩtũmĩrĩria na rĩũmĩrĩria rĩa magegania, na nĩ tũraigua nĩ tũkuohora mami tondũ nĩ ihinda rĩake rĩrakinyire. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno mũno, no Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Tũikarĩte hau macini na my brother tondũ ararĩ ICU, na tũrũgamĩte hau ndagĩtarĩ agatwĩra tũtare energy level ĩgĩthiaga thĩ, ĩkoima 95 ĩgoka 80 ĩgoka 60, rĩu tweterere yũke nginya 0. Niĩ ndaremirwo nĩ kwĩyũmĩrĩria, no my brother nĩ eyũmĩrĩirie agĩikara hau nginya ĩgĩũka 18 ĩkĩthia oxygen. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ kwĩyũmĩria hau, no my brother nĩ aikarire nginya ndagĩka ya mũthia, no nĩ tũraiga Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha. Mami ena mĩaka 44 na kwĩna andũ matigagwo nĩ mamu wao mena mĩeri kana mwaka ũmwe kana ĩrĩ. Ngai witũ nĩ aratũhete mami mĩaka 44 na tũtikĩtetia Ngai, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũndũ kiugo nĩ kwandĩkĩtwo, reke ndĩkũrĩrie harĩa tũgĩte onakorwo nĩ ciugo igĩrĩ. Rest in peace, Mom, until we meet again. Thank you. Nĩ wega, thank you family. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩyũmĩrĩria, Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Njuge nĩ tũthiĩte wega
nĩ tũthiĩte wega, bamĩrĩ mũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria, Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Nĩ ngwĩrĩtwo nĩ harĩ na gĩkundi marutaga wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Reverend John kũrĩa Bama, na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ tondũ nĩ megũcereirwo kidogo, nĩ harĩ na ũmwe ũkwaria on behalf yao, na ngũmũhe ndagĩka 3 tu nĩgetha arie on behalf ya arĩa marutaga wĩra kũrĩa Bama, mũndũ ũgwĩtwo Wamaina. Arĩa marutaga wĩra Bama marũgame na igũrũ, nĩgetha ngĩe na rita rĩa kũmatambũra nĩ tondũ nĩ mokĩte na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke mwega. Arĩa marutaga wĩra kũrĩa Bama, nĩ wega, Ngai akĩmũrathime na amwĩke wega. Thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Njuge nĩ tũthiĩte wega. Rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda ndonye mwena ũcio ũngĩ nĩgetha harĩa tũkĩte nĩgetha tũgĩe na rita rĩa gũkorwo tũgĩ-participate thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka nĩgetha mũkũrinũ wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndĩmũhe rwĩmbo rũmwe tu, na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke mwega na wa kĩrathimo. Ũndũ ũcio ndenda kuoya kanya gaka. Nĩwe Wamaina? Nĩ wega, gweta ciugo igĩrĩ nĩgetha na akũrinũ othe nĩ ngũmũhe rwĩmbo rũmwe tu, ũndũ ũcio mũkorwo mũkĩharia nĩ tondũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo rũmwe. Amemeke hau. Mũrĩaga inyuothe? Mwathani agocwo. Nĩ wa Yesu ũroka. Marĩtwa njĩtagwo Irene Wangari Wanjĩhia, na nĩ tũkenete tũgĩũka kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Ona nĩ twarĩ gũkũ mũthenya wa kana, tondũ twaigua ndeto ĩyo nĩ twarĩ na ndeto ĩngĩ o ya mũtumia tũrutaga wĩra nake, warĩ na ndeto ta ĩyo. Na nginya Reverend nĩ okire mathiko atigĩte mamu wao thibitarĩ. Nĩ twacokire tũkĩhota gũka kũnyitanĩra nao, na nginya hau tũkinyĩte no tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ. Rĩu nĩ ngĩenda mũndũ wothe wĩtagwo wa Bama arũgame harĩa arĩ na ageithie andũ, awĩku andũ ũguo, ndigakĩonekane ta ndĩ wiki gũkũ, kana mũtungatĩri onekane ndarĩ na andũ akoragwo nao kũrĩa arutaga wĩra. Nĩ ndamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene, ithe wa Ng'ang'a nĩ ngũkuonete gũkũ, Wangaraũ ũtũtongorie twĩbu andũ makĩona tũrĩ aingĩ. Nĩ wega arĩa othe marutaga Bama mawĩbu andũ wega, tũmahũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũrĩa ũngĩ ingĩcoka njuge na mũtungatĩri ndikuoya mathaa maku, nguoya mathaa manini, ndagĩka nini mũno, ndagũtigia ndagĩka ĩmwe tu nĩyo njega ĩyo nĩgetha ũrĩkĩrĩrie. Nĩguo nguga atĩrĩrĩ, he mũrĩithi na arĩithagia andũ, tiga tũrĩithĩtio nĩ Reverend John tũkĩrutithania wĩra nake. Niĩ na ndirĩ rĩtwa rĩngĩ ndĩmwĩtaga twĩ wĩra-inĩ, ndĩmwĩtaga mũtungatĩri. Ingĩaga kũmwĩtagwo ndĩmwĩtaga ithe wa Samu tondũ nĩ ndĩmũtĩĩte mũno. Ithe wa Samu ona angĩgwĩta harambĩ gwake kanitha-inĩ wage gũthiĩ ũmũtũmĩre kĩng'otore, ndagagũtura thũ, ndakaga gũka gwaku ona wamwĩtĩra ya gwaku. Kũu kũronania atĩa ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake, ithuĩ twĩ ng'ondu ciake. Ona arĩa othe me haha niĩ ndirĩ wa gũkũ nyumĩte Mũrang'a Gatanga, tũcemanĩtie wĩra-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũramenya nĩ atĩa ũguo ndĩrauga, tondũ tiga nĩ ũguo mũtingĩrĩ haha. Nĩ ũrĩa nguga wĩgiĩ mũtungatĩri Reverend John kana Baba Sam, thiĩ na mbere na gũtũrĩithia, thiĩ na mbere na kũrĩithia ciana citũ iria ũheaga ũtari twĩ wĩra-inĩ. Nĩ ngũririkana ũkĩra mwanake wakwa ethe mũirĩtu, na kiugo kĩu ndarĩ ariganĩrwo, ũmenye ũguo, tondũ wĩ ta mũciari na nĩ kĩrathimo wa mũnengera na no ekũmũrehe. Mũtungatĩri ndirĩ na maingĩ ingiuga, no ũrĩa ingĩtiga itũra rĩrĩ rĩa Rũthĩgĩtĩ nĩ mũmenye mũtungatĩri ũyũ nĩ atũrĩithĩtie o ũrĩa amũrĩithagia gũkũ, kana nĩ wa kanitha wa Kũrinũ, niĩ ndĩ wa Kathoreki na ndĩrĩ wa Idi. Nĩma tũrĩ nyina ũmwe no ũngĩ gwĩtwo Orthodox, gwĩciria marĩ o gũkũ
turi anyi no muithuothe ni uria nguga family muge na umireru na ni mwakenia muno ihinda riu mukurugamite haha no tinyo ni Ngai ni wo kumunyitirira na muge na wendani mutigatuike taria matigagwo makambia kuhura iritu turi wanyu tunyitirirai na ithu ni tukumunyitirira unene wa Yesu roka. Bwana asifiwe. Aya, kweli na siku njema. Tuendelee vizuri hivi. Ni wega wa maina Ngai akurathime na gwike wega. Njuge ni tuthiete wega. Gwenda gutia na gutambura akurino othe nigetha ndimahe rwimbo rumwe tu nigetha magoce Ngai na marikia kugoca Ngai na rwimbo rumwe ni turi na mu bishop gwitwo Bishop Johana niwe ukwaria on behalf ya othe atugeithie na ndagika imwe twarikia akurino marikia kuina undu ucio ngwenda tuthie tuhiruhitie na Ngai ni eguturathima na ni egutwika wega. Ndenda kuhe akurino othe nigetha magoce Ngai na rwimbo rumwe tu nigetha nake Bishop Johana akorwo akihariria ni tondu wa gutugeithia na ciugo igiri tu na nigetha undu ucio tuike mwega na wa kirathimo. Thenge mutungatiri gatagati gaitu twina mabishofu ta matano na atungatiri matangitarika tondu wa gitio kia Reverend John nitumutiite muno na nitumwendete ni arugamirire kanitha witu wega muno mena mutumia wake mwena uyu na nikio tukite na wendo muingi uguo akurino amoimite Nairobi ndona angi moimite Kinangovu tumite miena yothe tondu wa guka kunyitirira our brother John akurino mugiukaga na ungiona mundu wina kiremba murigainie mwire ni inyue muretwo na tukite ithuothe na wendo muingi ni tondu wa kwenda kumiriria andu aya ni ndiraria njitagwo Zakare wa Ndaro ndaragwo kuria kwa Inoro Saturday rucine na tukite guku na gitio kiu giothe nigetha tumiririe arata aya itu nundu ucio Yeah.
wega Ngai amurathime na mwike wega ngwenda kuhea wasinia Bishop Johana nigetha tugeithie na ndagika nyinyi na nigetha Ngai aturathime na twike wega. Karibu sana mtumishi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Akorino na andu itinyo muga mwacemania na andu atano na mukorino umwe omothe ti umwe ni aingi akorino na ninyo mwatwetire ugo no reke inde mwire ona ithuĩ tũrĩ arogocwo Mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Johana Wili. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia ũcio mũnyendi na ndĩ mũkorino mũhonoku. Arogocwo Mwathani. Tondũ wakorwo wĩ mũkorino na waga gũtuĩka mũkorino mũhonoku ma nĩ atĩ kiugo kĩho rĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ agĩũka agĩtũkwĩra nĩgetha tũgĩe na muoyo na arĩa magĩte na muoyo ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Arogocwo Mwathani. Na nĩ kũrĩ andũ megũkua maita merĩ, ũkue gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere na ũkue kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kĩrĩa gĩatũmire Mwathani oke nigetha ithuĩ tũtikanakue kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ. Arogocwo Mwathani. Tondũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani nĩ watho wa Ngai gũkua. Akĩrĩ kiugo kiugĩte thĩinĩ wa Koherethu 9 na mũhari wa 15 mũhari wa 5 atĩ arĩa othe me muoyo nĩ moĩ nĩ magakua. Thĩna nĩ atĩ ona moĩ nĩ maregaga kwĩharĩria ũrĩa magakua matariĩ na nĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere. Arogocwo Mwathani. Makua gĩkĩ kĩa mbere Mwathani okire tũtikanakue kũu gĩkĩ gĩa kerĩ. Arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani acio ti gũkua makuĩte nĩ gũkoma makomete na karumbeta kahuhwo nĩ magokĩra tondũ matigakua gĩkuũ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ tiga gũkua maita merĩ. Tondũ andũ amwe megũkua maita makue gĩkĩ na makue kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa kũrega thakame ya Jesu. Amwe makarega nĩ gũtonga tondũ tonga wake ndaramenya ndũngĩmũgiria kue. Arĩa angĩ makarega nĩ thĩna magathondeka nĩ athĩni na gũtirĩ mũndũ mũthĩni no mũthĩni na ũrĩa warĩ mũthĩni no Lazaro. Ĩyo wega. Arĩa makuĩte megũkua me thĩinĩ wa Mwathani roho arauga nĩguo makahurũke. Niĩ ũyũ tiga ndakwĩra ũyũ. Arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani tondũ nĩ gũkoma makomete no gũkoma ũkĩendaga. Toro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma mũndũ mwĩthĩ kana mũndũ mũkũrũ mũndũ wĩ ngumo gĩtonga na mũthĩni Ngai angĩenda ũkome toro no gũkoma. Ĩno thĩ ti ya kwĩgwatĩra. Ĩno thĩ ndĩrĩ ya mwene nĩandĩirio mokaga makahĩtũka matũire toro hamwe na maithe mao. Ũtonga ndũngĩgiria mũndũ agakome otina Iburahĩmu arĩ na ũtonga ona Ayubu mũthuri mũtongu o hĩndĩ matitũ-inĩ nĩmakomire. Ĩno thĩ ti ya kwĩgwatĩra. Ĩno thĩ ndĩrĩ ya mwene nĩandĩirio makahĩtũka matũire na maithe mao. Ona thĩna ndũngĩgiria mũndũ agakome. Lazaro atũire arĩ mũthĩni mũno no rĩrĩa mũthenya wake wakinyire agĩturanĩrwo hamwe na maithe make. Ĩno thĩ ti ya kwĩgwatĩra. Ĩno thĩ ndĩrĩ ya mwene nĩandĩirio magagĩtũka yatũire
Ndũgakorwo wĩriko ta ngũkũma kĩongo-inĩ kĩa ng'ombe. Ndiũĩ atĩ nĩ thĩnjirwo. We wĩnyitĩre thĩ. Ĩno ti yaku ĩgwatĩrwo na ndĩrĩ yaria mwene. Ti yaku. Ĩtĩkĩra Jesu. Ndũkanakuhe kũgĩa kĩrĩ. Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tũthiĩte wega. Ngai akũrathime na gwĩke wega our senior bishop Johana nĩ tondũ wa kũgĩa na rita rĩa gũtũmĩrĩria na ciugo njega. Njuge nĩ tũthiĩte wega thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ maitũ witũ nĩ araciarĩte mũthĩnjĩri Ngai na nĩwe mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend John, na ndacũthĩria nĩ ndĩrona hameno ta tũihũrĩte atungatĩri arĩa tũkĩte nĩ tondũ wa kũmũmĩrĩria na nĩ tondũ wa kũrũgama hamwe nake. Kwa ũndũ ũcio ngwenda kuoya kanya gaka na nĩgetha ngorwo ndigĩtie andũ megwĩtwo grandchildren na great grandchildren, na nĩgetha nake Sudu akĩgerie gũkĩharĩria wega nĩgetha twarĩkia hau athaithe kĩnanda wega nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũgoca Ngai na nĩgetha twarĩkia tũigue mũgambo wa Ngai. Kuo tũtitigĩtie maũndũ maingĩ nĩ tondũ nĩ ngwenda ikiuga ikinye mathaa matathiĩte mũno tũgĩe na rita rĩa gũkorwo tũgĩtiriha na nĩ ngwenda tũkorwo twĩkĩte maũndũ marĩa mothe mararĩ program na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa kĩrathimo. Kwa ũndũ ũcio ngwenda kuoya kanya gaka na nĩgetha atungatĩri othe ngĩe na rita rĩa kũmatambũra na ndĩmete tumĩre haha mbere ithuothe nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe nĩgetha nake our assistant bishop Venerable Kimani nĩwe ũkwaria on behalf ya atungatĩri othe na akinye rambirambi ciake na nĩgetha twarĩkia hau nĩgetha arĩa maretaga maitũ cũcũ na arĩa maramwĩtaga cũcũ nĩ maitũ makorwo makĩharĩrĩria nĩ tondũ wa kuga tributes. Twarĩkia ũguo ithuothe tũkĩte mathiko-inĩ ma nĩ tondũ rĩrĩa tũkũgocaga macini nĩ ikwambĩte kũrehe thĩna. Kwa ũndũ ũcio twarĩkia kugĩrwo tributes, we wĩinithagia kana wĩ mũkũrinũ kũrĩa guothe ũthiaga tũkumĩra haha mbere tũgĩe na kĩgoco kĩega gĩa gũthagania kiugo kĩa Ngai na nĩgetha nake ũrĩa ũharĩrĩkĩte nĩ tondũ wa kiugo agĩe na rita rĩa gũtũhunjĩria. Ũguo nĩguo program ĩgũthiĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Ngwenda gũtambũra na gwĩta atungatĩri arĩa othe tũkĩte thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ tũke haha mbere nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo. Ithuothe tũtunganĩte na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Atungatĩri othe arĩa tũkĩte tũkumĩrana na haha mbere ithuothe twĩtĩkĩre tumĩrana na haha mbere ithuothe nĩgetha tũgoce Ngai nĩgetha nake our assistant bishop Venerable Kimani nĩwe ũkwaria on behalf ya atungatĩri othe na ciugo ithatũ na nĩgetha nao great na great grandchildren makorwo makĩharĩria nĩ tondũ wa Oh,
mwathani arogocwo reciria ko arora atungatĩri ũcio ũrĩa maina ndetha nĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkũinĩte ũguo ndaga ũguo inyuĩ nĩ mũtũthũithĩtie tondũ koguo nĩguo tũraina ũrĩa atungatĩri matuonagia igũrũ gũtingĩgatĩrwo nĩ ũmwe na ũmwe mwathani arogocwo ũũ achungaji njĩra nĩ mamuoneithie nĩ gwĩtua mũretua tagwa Chidiko nĩ Kĩmani nĩngũkena ngĩrũgama ithenya rĩa atungatĩri aya othe some of them are my seniors nĩngũigua ndĩkĩte mũno thĩinĩ wa haha twĩna mabishop twĩnamo I have my senior Chidiko there ũrĩa ũragwatĩte maguta ma ũtungata ũyũ mbere yakwa na acio angĩ othe Kei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta gũthondeka rĩtwa wĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. I thank God nĩ tondũ atungatĩri acio othe manyitithanĩtio nĩ ndungata ĩmwe ya goro Reverend John. Ndiĩrĩgĩte ona niĩ gũthiĩ mathiko mena atungatĩri aingĩ ũguo. But let me tell you, angorwo kwĩ ndagĩtarĩ marutaga mawĩra ma mwanya nĩ arĩa metagwo doctors who work beyond their boundaries. Marutaga wĩra to kũrĩa marutaga no nĩ kũrĩ kũngĩ mathiaga makaruta wĩra ti ũrĩa we ũreciria. I just remember the other day mwana ithe witũ haha warũgama igua kiugo kĩmwe ndikwenda gũikara hunjagia itũra rĩtagwo Elbagoni no gwitũ nĩ rĩmwe urathekio nĩkĩ juga ndĩ wa Elbagoni tondũ nĩkuo ngĩhetwo wĩra wa ũtungata rĩu aya maratheka tondũ nĩ moĩ ndũraga gũkũ ndĩracoka ndĩrerwo thiĩ ũkahunjie kũ ũrĩa guothe kũndũma nĩ gũthiĩ ona nderwo thiĩ Uganda. The other day I'll be there. Ũguo ndũkanegene atĩ kũu ũrarutĩra wĩra nĩ tondũ nĩ Ngai wamũrĩte ihinda rĩaku ũkĩrutĩra wĩra kũu na kũu ũrĩa athondeka nĩ kuo ndũrĩ na wĩra waku ũrĩa Ngai arĩ na gwathĩte nĩ kuo gũthiĩ. Ndoiga brother John nĩ ũmwe wa andũ a mwanya mũno. Family ya Ibrahimu nĩ kwarĩ na andũ itũra rĩetagwo Tera no kũhĩtũkĩra Ibrahimu nĩ watũmire itũra rĩu rĩrathimwo. Just a single person. Family ya John tatungatĩri ndĩrenda ndĩmwĩre kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai ĩyo ĩmwe nĩ mũkũrata. Bwana asifiwe. Maria mũthuri ũrĩa ekaga gĩka nĩ ngũthita ya bishop waku agorwe gũkũ no ti ndaigua nĩ Johana no ti Johana ũrĩa ndĩronete ti ũcio tondũ ũyũ ndamũrora aiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai na nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. I'm not making politics. John harĩa hothe athiaga na ndoiga mwakĩmũingata no ũka gwitũ kwa Idi ona mũtungatĩri. He is a doctor beyond. Harĩa hothe akorera harerwo akĩoya mũgate akĩũrathima akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo mehia manyu ĩkagai ũũ nĩgetha ateng'eraga ho mũno tondũ hagwetwo kiugo kĩrĩkũ. Tera ũcio ũngĩ ti wa pastor no nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũkoragwo ũkĩaria ũhoro waguo. I long for a day hĩndĩ ĩrĩa kanitha ciothe tũrĩnyitana mũgate wa Kristo ndathi ndakorwo ũkĩenyũrwo nĩ akũrinũ ngatonya ho. Mwathani arogocwo. Ule unafiki tuko naye sisi wana kanisa ndio umefanya Yesu kutokute. Tutaneta muhunjia nguga atiriri ni gakiga urakinengera kanyamu atera tarari nderoiga namũcungarie mũru tondũ harĩa kiĩrĩ ekĩra atĩa rĩu haha twaragia ũhoro wa Idi
mukurino ucio ngi no mugate watua kwenyuranwo ni wai. Asante. Ikagai unegetha. Asante. Wantu. Ndaikara thi. I long for the day. Hindi ngathie ngorere mukurino ya mugate. Oige akiurathima akiwenyuranga. Juria ririkia rithie kauri. Tondu ti wake ni wau. I long for that day. Ni kwa sababu nafiki ambao tuko naye sisi kama wana kanisa ndio umefanya hata maovu ya ulimwengu ikapatikana. Dari okuo. Tondu ni kwa roho wa Ngai ajira. Ithenya ria kujia yothe. Mwathani ucio ndetinyo mugire njarie. Riria ndethie kwa kuria twandarwa muro ithe witu akoragwo. Ngorere akioya mugate. Ngai arondeithia ngatengera. Ndiwamukire. Kone Jesu turaririkana. Mwathani arogocwo. I long for that mighty day. Hindi ngathie batho ya mugate oige uguo. Na nie ndengere ho. Na ndiuri. Kwa hiyo unafiki wa makanisa na tuachane naye. Sisi kama wachungaji ndio tumekosea na ndio tumefanya hata wafuasi wetu. Mwiga niende wa Kaidi. Mukurino. Niende wa Rehobothi. Niende wa Kiukeke. Our brother John. Ndio uguo mwenda kumuigata mwike atia. Tondu nioe, he is a true testimony. Ati haria mugate woyo. Tuwa mundu ukoragwo kirio. Ni kagai uguo nigetha kamuri kumuririkana muri kuririkana Jesu nake kawe agioro wa Jesu uriko. Kwa hiyo naomba na wasihi. My advice today to the mourners in this congregation ni ati our brother John Ngai aroguteithia ndina condolences cia bishop witu bishop witagwo Ng'ang'a uria tungire nake no ni tondu wa mawira matigaine niwe bishop presiding bishop in wa diocese ino itu ya Thigio. I also have the condolence Ndaiga goni do brother John ya wa bishop uria ukoragwo bishop wakwa na Nakuru diocese witagwo bishop Mwiruri. Goma bishop maitu ni tungire nao no ngoragwo Nakuru diocese kuria bishop Mwiruri akoragwo. Ndaruta apology icio as his assistant, as the assistant. Ni tondu ni mangire guku no ni tondu tungatwo tigaine tutikire nao igikiria hau I can make a very great mess. Ndugiuke MC utwarithie kukuke. Ni wega muno thengio wa senior Ngai akurathime na gwike wega. Njuge ni tuthiete wega na ihinda-ini riri ngwendaga kuhe aria maramwitaga cũcũ kana grandchildren na great grandchildren nigetha magie na rita ria guthoma tribute ni tondu wa cũcũ wao na nigetha twarikia uguo ithuothe ni tukugia na rita ria kunyitanira nigetha tugie na kigoco gia guthagania kiugo kia Ngai na kwa ndu ucio ithuothe tuguka haha gatagati nigetha tuinire Ngai na nigetha twarikia kuinira Ngai tugie na rita ria guthagania kiugo kia Ngai na nigetha tuigue mugambo wa Ngai. Koguo ainithia na huria kinanda mwithagathagage wega nigetha tugie na rita ria kugia na kigoco na toguo twerwo ni awa senior ni ati ni wega ni tondu tukite ithuothe nigetha tumaniririe kwa ndu ucio kigoco atiri na kanitha no ni ithuothe aria tuinaga thiini wa ndini iria ciothe tutonyaga. Mwathani akumio. Kwa ndu ucio ngwenda tugie na kigoco kiega tukunyitana nigetha tugoce Ngai na nigetha tuthaganie kiugo kia Ngai. Ngiaria uguo aria mamwitaga cũcũ ni mangiukite nigetha mathome tribute. Aria mamwitaga cũcũ na moimo thutha ni acio maramwitaga great grandchildren na nigetha undu ucio tuike mwega. Grandchildren Sipati picha kwa watazo, fika kwetu
tutuike mwega nigetha tuthare mahinda aria mara Murega nyuothe ndamugeithia nagica endo wa Mwathani murega umuthi tondu atungatiri ni aingi biu othe hatire mundu utanaheo kanya no ni hari umwe ngukite nake eta special guest nigetha mumenye ti itherũ mathiko ma mena atungatiri Ustadhi Juma salimia watu. Assalamu alaikum. Unajua hiyo salamu inamaanisha amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Ukisoma katika kitabu cha Luka 10:5 inasema, na mkiingia katika nyumba yoyote ile, kwanza mseme amani ya Bwana iwe wapi? Mimi naitwa, amesema ni Ustadh Juma, ndio imam wa msikiti iko pale Karai Musi. Najua watu wengi wanasema kwa Adhuiri. Ni kwa hawaitwa Adhuiri, wanaitwa Waislamu, Aidhiramu. Ego. Kwa sababu amenipa nafasi na nimesikia maneno ya Mungu yamesomwa hapa, ningeomba na mimi nisome katika kitabu cha Qur'ani angalau mstari 2 peke yake kama mtaniruhusu. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 4 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Inamaanisha hivi, nitasema na Kiswahili. Inasema, enyi watu wote, muogopeni Mungu wenu ambaye kwamba amewaumba nyinyi nyote kutokana na nafsi moja. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Indi, uwe Mkorino, sisi sote tumeumbwa kutokamana na nafsi ngapi? Baba mmoja ambaye kwamba ni Adam na mama mmoja ambaye kwamba ni Hawa. Mstari ya 2 Mungu anasema, enyi watu, acha niseme na Kiswahili sasa. Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amewaumba nyinyi makabila tofauti na mataifa, amewajalia mkawa makabila tofauti na mataifa tofauti. Kuna kabila hii, kuna kabila ile na mataifa tofauti, lakini Mwenyezi Mungu akasema, inna akramakum indallahi atkakum. Hakika ya yule ambaye kwamba ni mbora mbele zake Mungu, si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya cheo, si kwa sababu ya umaskini, si kwa sababu ya utajiri. Yule ambaye kwamba ni bora mbele zake Mungu ni yule ambaye kwamba anamcha Mungu zaidi. Yule katika sisi ambaye kwamba ni bora mbele ya Mungu ni yule anamcha Mungu zaidi. Akafuata, wewe umeamua njia yangu ni hii. Nimesikia hapa dini ziko nyingi. Umeamua dini yako ni hii, fuata vile maandiko ya ile dini unafuata inasema. Kwa sababu leo tumekuja kusindikiza mama yetu. Yeye ameondoka. Ile kitabu tumepewa hapo inaandika amemaliza safari. Ameondoka, na mimi na wewe ni funzo kuwa sisi pia iko siku tutamaliza nini? Safari. Lakini swali ambayo kwamba naomba kila mmoja yuko hapa atoke nayo, ile siku tutamaliza safari turudi kwa Mungu, hatutaenda na mali, hatutaenda na magari, hatutaenda na mashamba, tutaenda na matendo. Unakaa vipi na jirani yako? Unawaheshimu wazazi wako? Uliishi vipi na binadamu wengine? Hiyo matendo ndiyo tutakwenda nayo mbele zake Mungu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana na tuongoze sote. Amen. Nile ngobera tribute ya bere. Otauria maandiko maturi ne hari thimo yugaga ati kindu kiega ndukimenyaga nginya gikweherere. Umuthi nitura
nĩ tũragũtamani mũno nĩ kuona atĩ ndũrĩ na ithuĩ, tũkĩmenyaga atĩ ciĩko ciaku iria ũrekaga njega ndũngĩciĩka rĩngĩ, no rĩrĩ hatiraiga atĩ tondũ ndũngĩciĩka rĩngĩ atĩ nĩ ciakinya mũico, tondũ nĩ ciara gũtũrera wega na mĩtugo mĩega. Ũndũ wa kerĩ, gĩthomo kĩrĩa ũtũhete kĩna ũteithio kwa njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, nakĩo nĩ ta gũtũruta wĩra ngũrani ngũrani ta wa kũrĩma, okorwo nĩ ta gũkua mĩrigo, nĩ harĩ mũrigo wa kuoha na kangĩ getagwo ndaigua cũcũ agĩgeta kanjoherera. Agũkĩrĩa njoherera nĩ karĩkũ niĩ nĩngĩũĩ. Aya, ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, na kĩndũ ta mĩrugĩre-inĩ nĩ watũrutĩte atĩ nĩ kũrĩ irio cia gũtherũkio, nĩ kũrĩ cia gũkarangwo, nĩ kũrĩ cia gũkimwo, na nĩ kũrĩ cia gũkimwo ikimagwo na cumbĩ, nĩ kũrĩ ingĩ cia gũkimwo ikimagwo na cukari, na ũragĩtũrutĩte mau mothe, na ciakĩhĩa ũgagĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe ũkĩambaga kũihũrĩrwo mbere ya ciana. Agĩtwĩraga ũguo, na nĩ hatirĩ mũthenya aimire atũihũrĩire mbere ya guka. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkũringithania na ta ndereba ya mũgithi, ũrĩa kĩongo gĩkoragwo gĩ kĩmwe, no makũmbĩ marĩa akoragwo kĩongo gĩkĩgucia nĩ maingĩ, tondũ nĩma nĩambirie ndereba ciongo cia mbere, makũmbĩ ma mbere marĩ makũmbĩ 10. Ũtereba wanjia makũmbĩ marĩ 10. Akĩonwo ndereba nĩ mwega, akĩongererwo mangĩ 7. Ũtereba ũgĩthiĩ ũkĩoyaga ngathĩ, akĩongererwo mangĩ 82 makũmbĩ. No kĩongo no gĩkĩ? No kĩmwe. Rĩu ũtereba wake wakĩhĩtũkio, ũmũthĩ rĩu nĩguo agucĩtie marĩa maingĩ biũ, tondũ nĩma mũngĩkĩrora manarorama ũrĩa mũkĩte, ndereba no ũyũ, no ũmwe. No rĩu rĩ, tondũ we ndakĩrĩ ho rĩu eta ndereba Monica Nduta, nĩ atiga ndereba ingĩ cina license ya rĩtwa rĩu Monica Nduta makĩria ma ndereba 10. Kamwe ya mũrathime. Muriega, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma tribute ya grandchildren, gũthoma na lugha ya Gĩthũngũ. So this is actually on behalf of the 83 of us, the grandchildren. The 83 of us feel the void that Shosho has left. We are very much privileged to make a united tribute to mourn our beloved grandma. We are very grateful for all the lessons of selflessness, humility, warm love, wisdom, and kindness that was fully demonstrated by Shosho in her days of her life. She had something for each one of us to eat and pack when we visited. Her whispers, because she really liked whispering, our words of power and wisdom. At all times, she sought peace at all costs, especially keeping quiet if there was any kind of provocation. We will miss her seated in a smoky kitchen, preparing meals which she did not partake. Her humble life was clearly demonstrated by a tight lasso that was ever fastened on her waist and batangoma on her feet. Who could have ever imagined that a time like now we will open the gate and not see her seated at the doorway of her main house? Time has come to bid Shosho farewell,
We will miss you, Shosho, but your spirit and strength will be in each of us. Lay in God's hands till we meet again in paradise. Hurokohoro, Shosho. Morega. Leo tumekusanyika wakubwa kwa wadogo, jamaa kwa marafiki, ya mwisho safari kukuaga. Machozi yatutiririka na roho zaumia. Sisi vitukuu kwa heri, lala pema palipo na wema. Mkarimu ulikuwa kwa ukaribisho na kuwa mkua, ya kunywa na ya kula na maneno yako ya hekima. Haukubagua wakoko na wasiokuwa wakoko, wote kwako ni sawa. Sisi vitukuu kwa heri, lala pema palipo na wema. Ifikapo jioni, hadithi za kale kutuhadithia, na ya utamaduni kutufundisha, tabia njema kutufunza, za kiume na za kike. Leo imebaki ni historia, juu haupo nasi tena. Daima tutakukumbuka kwa yako yote mema. Sisi vitukuu kwa heri, lala pema palipo na wema. Eletwa vitukuu nĩ rĩtwa rĩa ciana iria iramwĩta cũcũ ya kerĩ. Thengio. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ ndĩretaga cũcũ maitũ na ndĩ wa kerĩ kũmwĩta maitũ, na ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo nĩ ndakora cũcũ wa kerĩ tũrarĩ arathime. Nĩngũthoma tribute yakwa. Maitũ, no gũkorwo thaa ici nĩ wathiĩ, no memories iria watiga cigũtũra ngoro-inĩ citũ tene na tene. Maitũ, ũrarĩ mũndũ mwendia andũ, mũtana, mũtongoria woma, njorua ya mahoya, na oroho ũrarĩ mũndũ ũmwe ũromagĩrĩria andũ ngoro mũno na kũmahe mwĩhoko wa gũtũra. Cũcũ, nĩ watũrutire maũndũ maingĩ, no he ũndũ ũmwe ũtatũrutire, naguo nĩ ũrĩa wathiĩ tũgaikara tũtarĩ nawe. Tũtikanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twanaria nawe, marĩa maratũmaga ũtheke nginya ũkonekana rĩa gĩturi. Cũcũ, ũrarĩ mũndũ ũmwe mũtana mũno na njorua ya kũruga. Irio ciaku irarĩ na cama mũno, na mũno twakinya nĩ irio ciĩtagwo gĩthoge. Gũkũraria ndanakũraria, cũcũ, nyĩmbo ndanakuinĩra, ngagũthondekera ũtugu waku. Watũganagĩra tũcukuru twaku. Maitũ, nĩ watũrutire maũndũ maingĩ nginya mĩikarĩre ya twana twa tũirĩtu, oro hamwe na ya tũhĩ. Gũtirĩ mũndũ warĩ mwĩrutĩri tawe cũcũ, na gũkuĩra andũ othe mĩrigo. Cũcũ, mũtũrĩre waku ũrarĩ wa wendani, tene nginya tene tũgũtũra tũkũririkanĩte, ũmũthĩ na rũciũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ yothe tũgũtũra tũkwendete. Andũ a bamĩrĩ, ici nĩcio ciugo iria cũcũ araugire. Mũtikanamake, mũtaiguĩte tararia, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Urokohoro maitũ, nĩtũrakwendete mũno. Cũcũ, no Ngai arakwenda makĩria.
amũrathime na amwĩke wega famĩlĩ. Wega nĩ tũthiĩte wega nĩ harĩ na mũtumia ũrĩa ũratungataga maitũ witũ, nĩ harĩ ũrĩa ũratungataga maitũ witũ, na tondũ tũrĩkanĩire nĩ atĩ maitũ witũ tũtikamumagaria rĩngĩ. Ũngĩkorwo kwĩ mũndũ uma na kiugo kana ũndũ ekwendaga kuga na age kuga, nĩ atĩ no tũkorwo tũmũhĩtĩirie. Kuo ngwenda kũhe mwanake kana nĩ mũthuri wĩ haha ndagĩka igĩrĩ tu agwete o ciugo icio igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ wega nĩ tondũ wa ihinda. Ũgĩkũyũ ũkiuga mũndũ eka wega nĩ erwo nĩ eka wega, o ta ũrĩa my uncle wega wake ũgĩthiĩte igũrũ. Nĩ hakĩrĩ na mũtumia wakwa na mama Hassan, nĩwe ũratungataga cũcũ na nĩ amũtungatĩte ta mĩaka 3 na andũ nayo na cũcũ o nĩ ĩrathiĩte ĩgakĩra nginya ciana ingĩ macia. Ndamũcokeria ngatho na ndamũ appreciate. Thengiũ, nĩ wega kũririkana mawĩko mega nĩ tondũ na rĩrĩa tũgũthomaga maandĩko megũtũririkanagia ũhoro wa mũtumia ũrĩa wĩtagwo Dorcas na ciĩko ciake njega. Ũndũ ũcio mũtumia ũcio ũraikarĩte na maitũ na akamũrora wega na akamũnyitĩrĩra wega. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Njuge nĩ tũthiĩte wega, rĩu ngwenda tũharĩrĩrie nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ndungata ya Ngai. Na kwa ũndũ ũcio ngwendaga ainithia othe nĩ tũgũka na haha mbere, na ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ tũkĩte mathiko-inĩ ma wĩtĩkĩre ũrũgame na igũrũ na magũrũ maku na ũgĩe na rita rĩa gũcaria space nĩ tondũ nĩ tũkũina na nĩgetha tũgĩe na kĩgoco kĩrĩa maitũ witũ arendete nĩ tondũ gwitũ kanitha-inĩ nĩ tũinaga. Na kwa ũndũ ũcio nĩ njũĩ ũndũ ũcio maitũ nĩ tondũ nĩ arawendete mũno. Kwa ũndũ ũcio nĩ tũkũgĩa na kanya ga kũinĩra Ngai igũrũ, arĩa tũkũhota gũka na mbere tũke na mbere tũgoce Ngai. Ainithia ainithia tumĩrana na gũkũ mbere nĩgetha tũgoce Ngai, nake Sudu eharĩrĩrie wega thaithe kĩnanda wega nĩgetha kĩrute mũgambo mwega nĩgetha tũgoce Ngai. Wĩongora nĩ wĩinaga kũrĩa ũthomaga kanitha-inĩ ũkana na haha mbere hatirĩ na mũgiro nĩgetha tũgoce Ngai, tũthaganie kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Karibuni waimbaji. Yes, one. Yeah.
na Mungu wetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunalishukuru jina lako adhuhuri ya leo ni kwa sababu ya wema na fadhili zako. Umekuwa Mungu mwaminifu sana juu ya maisha yetu na hatuna budi kushukuru jina lako kukwambia Baba ni asante. Oraivoyo turehete kuhuthikite guoko gwaku. Nila ciaku ni utauku waku Ngai. Thengio ni tondu wa umenyereri waku na hitho yaku Ngai iri tangihota gutaukwo. Ritwa riaku rirogocwo muno. Ni twakoinira na nyimbo turi kiharo-ini giki. Ni twakoinira na thaburi turi kigongona-ini giki. Na tore Aisraeli makoinire rwimbo riria mendaga gutonya Jeriko. Ni kuri na thingo iria ciamomokire. Na undu ucio twawamukira na gwitikia ati ni kuri na thingo ciamomoka thiini wa itura riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thingo cia ndwari nĩ twacimomora, thingo cia kũremwo nĩ twacimomora, thingo cia kwaga gũthiĩ kũraihu nĩ twacimomora, thingo cia kũganwo nĩ twacimomora, ona thingo cia gũũkĩrĩrwo nĩ twacimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twauga rĩtwa rĩaku rĩthamake, rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku, twahoya rĩtwa rĩaku rĩkĩarĩrĩrio, riri waku na ngumo Mwathani igũcokerere, na nĩgetha na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Ndungata yaku ĩkĩrũgama Mwathani nĩ twaria ihaka rĩa maguta igũrũ rĩake, na nĩgetha arie Mwathani o ta ũrĩa ũharĩrĩirie, na nĩgetha kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku ngoro citũ cihone, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagĩtiganĩria moko-inĩ maku marĩa marĩ na hinya, tũĩ nĩ waigua na nĩ ũgũtwĩkĩra ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndahoya ona ndetĩkia. Amen. Weka mikono yako pamoja tuweze mchungaji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bishops, assistant bishops, and all protocols observed. Washirika wote ambao tumekuja kuomboleza na mama yetu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. God is good. Akorino hararia. Hararia. Ashirika aidi Mwathani agocwo. Amen. Ashirika aciake a kanitha icio ingĩ Mwathani agocwo. Amen. Aciake salamu alaikum. Alaikum salam wa barakatuh. Thank you. Nego gĩta gũkinyia pore ciakwa gwĩ family ya mũtungatĩri John, na nĩ tũgũgĩcakaya mũno gũtigwo nĩ maitũ. Na njũĩ maitũ nĩ wa mũndũ eika. Maitũ ti wanyu John na aciake. Nĩ waku. Yes. No ũcio ũngĩ nĩ wake, no ũcio ũngĩ nĩ wake. Na nĩkĩo tũkoraga mĩtũrĩre-inĩ maũndũ marĩa twĩkaga mũndũ aroraga maitũ wake kivyake. Na ndũkanarore aciake kana nĩ maramũrora tondũ mamiti wanyu nĩ waku. Agocwo mũno Mwathani. Ĩro ũcio ũngĩ mami nĩ waku. Ona baba nĩ waku. Ti wa aciake. Tondũ angĩ mathĩnĩkaga atĩ tondũ ũrĩa mũkũrũ ndaramũrora, rĩu tondũ wĩ mũnini ndũngĩmũrora. No ũcio mũkũrũ no kona aramenya biũ ti nyina. No we atinda hau wĩritĩtie na we nĩwe mamu wanyu. Agocwo mũno Mwathani. Ĩro ũcio ũngĩ mami nĩ wanyu. We mwene ti wanyu na aciake nĩ waku we. Rĩu tũtingĩhota gũcakaya maitũ ũndũ mũritũ mũno tondũ ona ciana ciake matiracakaya ũndũ ũmwe. Ngai nĩ mwega. Na tũngĩtinda tũkĩra mũtungatĩri John haha atĩ nĩ tũramenya ũrĩa araigua, mau nĩ maheni. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũraigua, we nĩwe ũĩ ũrĩa ũraigua. Ũrĩa mũnene tũngĩkwĩra nĩ atĩ Mwathani nĩ agũkũhe hinya tondũ nĩ tũĩ nĩ anaheana hinya arĩa manakuĩrwo hau mbere. Nĩngwenda gũkinyia pore cia our assistant bishop thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, Archdeacon Nehemia, na nĩ agĩtũmĩte pore ciake. Njĩtagwo Reverend Ngũnjiri, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Heanaga kiugo kĩa Ngai honokete. Nĩ kangĩ warehe? Rĩu nĩ ingĩiganĩra na kau kamwe. Tarora ũcio ũngĩ ũmwĩre maku nĩ magokwo. Maku nĩ magokwo. Tondũ nginya kũrĩ andũ matarera na thaa ici nĩ kũrakara, nĩ kuona ũrĩa gũkĩtwo ũkarigwo mokirwo ũũ nĩkĩ. No mokĩtwo ũũ tondũ mwarĩ wa ithe witũ nĩ njamba. Na nĩkĩo gũkora ona twageria gũkontrol maũndũ makarema.
Agocwo muno mwathani. Amena. Na maitũ tũtiĩ thika riũa rĩtathũĩte. Guo. Tondũ nĩ njamba mĩaka 84 ĩro ũcio ũngĩtiga makoro. Akorwo nĩ ũkwenda gũgakinyia tayo tiga kũrakara. Ĩtĩkĩra tũgoce ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra arĩa mena tribute maruta ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra arĩa maracakaya nake macakaya ũmũthĩ. Tondũ gũtirĩ mũthenya ũngĩ tũgacemania haha tũcakae maitũ. Agocwo muno mwathani. Na tũgĩũkĩte nĩgetha twĩre maitũ nĩ wega nĩ aratũhete matukũ maingĩ mwathani na tũrakorwo nake. Na arathikwo nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ njamba. Ĩro ũcio ũngĩ wĩbange wĩ gũkũ thĩ. Wĩbange we wĩ gũkũ thĩ. Wĩbange wĩkĩ? Wĩ gũkũ thĩ. Tondũ maitũ nĩ aronania ona tũtekĩte ũndũ ũngĩ. Nĩ ebangĩte. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Koguo mũtungatĩri pole sana. Mũndũ wa mbere kũmenya ũyũ nĩ mũcirika wakwa ũyũ. No ndatũmwo parish ĩno mũndũ wa mbere kũmenya arĩ mũtungatĩri John Mũkũrinũ. Mbere ya kũmenya mũcirika wakwa. Tondũ ambire akĩroka agĩũka vestry akĩnjĩra nĩ ndoka na ndarehe maitũ. No maitũ ndokaga vestry koguo maitũ atigagwo nja akaingĩrio kanitha mũtungatĩri ũkĩanjĩre vestry nĩ ndarehe maitũ. Agocwo mwathani. Amen. Koguo ndambire kũmenya mũtungatĩri mbere ya mũcirika wakwa. Na he ciugo iheanirwo nĩ Venerable Kimani. Rĩu ũrĩa ona ĩno ndũngĩbatara tondũ ũkĩrĩ nayo. No gũthiĩ tũthiĩte. Gwenda tũgayane ciugo cia Ngai ta ũrĩa mwathani agũtũteithia. Tũiga mwarĩ wa ithe witũ nĩ njamba nĩ tũgũthikanga tũtirĩ na ihenya. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hunjagia mathaa 8 no ũmũthĩ nĩngũgeria 6. Koguo tũtigũikara mũno no hanini. O 6 tu. Thomera maandĩko marĩa magũtũtongoria na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko marĩa magũtũtongoria Timotheo wa mbere 6 twanjie gũthoma kamwari ga 6. Timotheo wa mbere 6 twanjie gũthoma kamwari ga 3 nĩ gatau. Na rĩrĩ ũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Abokinyie hau. Agocwo mũno mwathani. Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũtonga mũnene. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre ũtonga mũnene. Na wona ndarakwarĩria ũkamenya ndendete gũtonga ũgatigana nake ũkarora ũcio ũngĩ wendete gũtonga. Tondũ tũraria ũhoro wa ũtonga mũnene. Kĩrĩa gĩtũmaga tũkĩra rũcinĩ tene ithuothe tũkegiginyania tũkahũrana na maũndũ tũkaga gũkũririkana kanitha rĩmwe tũgathiĩ Bama gwetha indo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ cio. Arĩa angĩ tũkaga kwĩhokerwo ng'ondu biũ tũkehokerwo mathaa 5 mau mangĩ tũgathiĩ wonjoria-inĩ witũ nĩ ũndũ wa kwenda gũtonga. Na maandĩko ma Ngai Paulo akĩandĩkĩra andũ a Timotheo erire mũndũ ũgwĩtwo Timotheo atĩrĩrĩ atĩ kwĩyamũrĩra Ngai. Agocwo mũno mwathani. Amen. Nĩ kwenda kwaria ũhoro wa maũndũ ta 10. Wa mbere kwĩyamũrĩra Ngai. Agocwo mũno mwathani. Amen. Ĩro ũcio ũngĩ ũtonga wa mbere nĩ kwĩyamũrĩra Ngai. Ũtonga wa mbere nĩ kwĩyamũrĩra Ngai. Mũndũ ũkwĩyamũrĩra Ngai nĩ mũndũ ũtigaga maũndũ make. Mũndũ ũkwĩyamũrĩra Ngai nĩ mũndũ ũthũraga maũndũ marĩa Ngai atendete. Mũndũ ũkwĩyamũrĩra Ngai nĩ mũndũ toĩ ũkire ũmũthĩ nĩgetha atiga maũndũ make oke acakae na bamĩrĩ ya mũtungatĩri tondũ nĩ eyamũrĩire Ngai. Mũndũ ũkwĩyamũrĩra Ngai nĩ arĩa tũkwĩragwo nĩ Venerable Kimani atĩ nĩ rĩrĩa gũgakinya ithuothe kanitha tũtuĩke ũmwe tũtige kwĩyamũrĩra ndini. Agocwo mũno mwathani. Hallelujah. Tondũ twĩyamũrĩire ndini tũkĩriganĩrwo nĩ kwĩyamũrĩra Ngai. Nĩguo. Angĩ twĩkaga maũndũ ma kanitha mũno wega gũkĩra maũndũ ma Ngai wega. Angĩ twĩrutanagĩria gwĩka maũndũ maitũ wega gũkĩra ũrĩa twĩkaga maũndũ ma Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ wega kwĩyamũrĩra Ngai. Nĩ wega kwĩyamũrĩra Ngai. Ũtonga ũrĩa mũnene wa mbere nĩ kwĩyamũrĩra Ngai. Kwĩyamũrĩra Ngai nĩ gũthũra mehia. Kwĩyamũrĩra Ngai nĩ gwĩka maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo. Kwĩyamũrĩra Ngai nĩ ũrĩa mũrũ wa ithe witũ arekaga. Akeyamũra rũcinĩ akarehe maitũ wao no angĩ moigaga nĩ akũra na ndarĩ kĩndũ aranyita tondũ ndeyamũrĩire Ngai. Mũrũ wa ithe witũ ndareyamũrĩire kĩũngano gĩa Kũrinũ tondũ korwo nĩkĩo areyamũrĩire angĩathire na maitũ kwao mathomage kuo na angĩerirwo gĩtambaya kĩa white nĩkĩo muohaga tene
koguo no kuririkana turaririkana roho ria wa tene wiyohe kia white tuthiage kanitha tondu kwa idi tene tuohaga cia white arahurirwo roho ucio na atwarwo kuo no horo thire no tondu mũrũ wa ithe witũ nĩ kwĩyamũrĩra Ngai ti kwĩyamũrĩra kanitha nĩkĩo arokaga akarehe maitũ kwa idi nake agathiĩ gwa kũrinũ tondũ nĩ maramenya o erĩ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kwĩyamũrĩra Ngai ũrĩa ũcio ũngĩ we nĩ wĩyamũragĩra Ngai we nĩ wĩyamũrĩire Ngai kwĩyamũrĩra Ngai ti gwĩkĩra kĩremba kwĩyamũrĩra Ngai ti gwĩkĩra cinjĩkĩrĩte kwĩyamũrĩra Ngai ti gũthiĩ kanitha kwĩyamũrĩra Ngai nĩ ngoro yaku kũmenyana na Ngai nĩ gũthondeka ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ gũthondeka ngwatanĩro yaku na mũkũmbi ũtekwenda kũmenya kanitha nĩ ũrĩkũ tondũ kanitha tũgacitiga gũkũ thĩ nĩ njĩra cia gũtwatwara kwa Mwathani agocwo mũno Mwathani amen njĩra amen njega amen ĩro ũcio ngĩta makoro tiga makoro nĩũrĩa mbĩyamũrĩre Ngai ũndũ wa kerĩ ũtonga ũrĩa mũnene wa kerĩ nĩ kũiganĩra na kĩrĩa wĩ nakĩo agocwo Mwathani amen ĩro ũcio ngĩkũiganĩra na kĩrĩa wĩ nakĩo kũiganĩra na kĩrĩa wĩ nakĩo wakorwo thomaga gwa Korinto kũiganĩra kũu nĩ ũtonga mũnene wakorwo thomaga kwa idi kũiganĩra kwa idi nĩ ũtonga mũnene wakorwo thomaga kũrĩa thomaga kũiganĩra tu kũiganĩra kũu nĩ ũtonga mũnene tondũ kwĩ mathomaga kuo ũmũthĩ rũciũ ũkamũkora kwa Furu mũthenya ũcio ũngĩ ũkamũkora kwa ACK akaga gũthurwo ũkamũkora kũu kũngĩ agatunywo kamero ndakainithie ũkamũkora kũu kũngĩ ageka ũrĩa gwĩka tondũ ndaiganĩra na kĩrĩa Mwathani amũhete agocwo mũno Mwathani tondũ ũcio we nĩ wĩiganagĩra ũndũ ũmũthĩ nĩ wĩiganĩire nĩ hau ũrĩ tondũ kwĩ mararakara tondũ nĩ idi ĩratongoria ũcio mũndũ ndarĩ na ũtonga mũnene no ũngĩenda gũkorwo na ũtonga mũnene nĩ kwĩĩtĩkĩra na kũiganĩra niĩ ndĩ mũceke na ndombĩtwo ũguo na ngũiganĩra ũguo agocwo mũno Mwathani ũngĩakaiganĩra niĩ nĩ ndaheirwo kũinithia na ndingĩtuĩka mũhunjia no tũthĩnĩkaga nĩ kwaga kũiganĩra tondũ nĩ wainithia rĩmwe ũgeciria wetĩtwo tuĩke mũhunjia ukanjia kugia andu ati nĩ ndĩrenda kwamũrwo akorwo wathurĩtwo hunjagie ukanjia kwenda kũirithia nĩ kwaga kũiganĩra na kĩrĩa Ngai akũhete agocwo mũno Mwathani amen ĩro ũcio ũngĩ kũiganĩra na kĩrĩa Ngai akũhete hebo-inĩ wa rwĩmbo wa inire wa ndarona ndũgakĩmake no gũkũ gwitũ tũtũraga ũguo ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩte kuona indo ciothe tũtikaiganĩra wenda ngari ũkenda ndege wenda ndege ũkenda meri alright tukakĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũkĩthima alright agocwo mũno Mwathani amen ĩro ũcio ũngĩ iganĩra nĩ wega kũiganĩra na kĩrĩa Ngai akĩte atĩa angĩkorwo mũini ũcio nĩ onire atĩ waheo ngari ukenda ndege waheo ndege ukenda meri waheo meri ukenda kĩbĩrĩrĩki ukenda gakari kanini tondũ tũtingĩiganĩra tũngĩaga kũhoya Mwathani atũhe ũtonga ũcio mũnene wa kũiganĩra na kĩrĩa Ngai atũhete ĩro ũcio ũngĩiganĩra na kĩrĩa Ngai akũhete akorwo nĩ weheire wĩinithagia kwanyu iganĩra tiga gũtinda ũkĩgia andũ atĩ mũndũ ainithia nĩ atuĩkaga mũtungatĩri niĩ ngĩrĩ mũtungatĩri na ndinithagia agocwo Mwathani ĩro ũcio ũngĩiganĩra mũrore mwĩre iganĩra angĩ ũgakorwo na kũrĩa mandĩkĩtwo wĩra handũ ha iganĩre wĩra ũcio andĩkĩtwo nĩ arenda kuogogania nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wake weherere mwene tondũ ndaraiganĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ĩro tũngĩiganagĩra brother John pastor mũtungatĩri wathiĩ kũrĩa Bama yoka ĩmwe iganĩra rũciũ nĩ igoka igĩrĩ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ igoka ithatũ no rĩu nĩ ũgũkora angĩ tũkĩgeria gũteng'erania nake na kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ hau ĩro ũcio ũngĩiganĩra na hau wakorwo warathimĩirwo kũrĩma rĩma biũ tiga gũthiĩ gũthĩnja wakorwo warathimĩirwo gũthĩnja
tiga gutinda ukihang'aniana na maundu maya mangi ma kwanjia biacara ingi itaramenyeka uria ihana. Kiria gitumaga tutheneke ni kwenda kwaga kuiganira, na nikio gukora mundu agita kuiganira akathama kuria ri agathie guikaraga kungi akomborage nyumba ya goro tondu ndaraiganira kuria ri gwake. Ukiuga korona ndarakena ni gakari karia hetwo tondu ni gakuru agocwo mwathani tondu gathiaga gitogaga ugakorona ndarenda imire nako handu kaba kombore umba aumire nayo ukaga kuiganira na kiria Ngai akuhete ira ucio ukiiganira iganira muhutio mwire iganira iganira mugeithio mwire high five iganira iganira iganagira na kiu Ngai akete atia iganira iganira na kiu Ngai akuhete maitu arangenia muno tondu ciana igukinyoke nda muiyuru ri ikenda muiyuru ndwiri nicio 10 ndwe kwe maiganire na kamwe pastor tiga kuiganira na twiri agocwo mwathani kiria gitumite muno na tuke ri ni gukorwo maitu ni agite na thuna nyingi koguo agakora mwena uyu hena andu moka mwena uyu ungi hena andu moka mwena uyu ungi hena andu moka hau ndikumwira muiganire ongererai aria matigitie migwe mandiko ma Ngai matwiraga gukena ni aria maiyuirie thiaka wao ta uguo acio matigaconoka riria begucira na thu ciao ni ugacomora mugwe kambe ugacomora ungi gake ugacomora ungi gake ugacomora ungi gakana ugacomora ungi ga 10 thiri ya gutura mundu anga ni uhoro uyu Ngai ni mwega ende ciothe ira ucio ungi thiri ya gutura muno ni twamimenya tutiramioi aria muraiganirite na kamwe riu ni ihinda ria kwirutaniria tondu akamwe ni marathi narua gukira a 10 hau ni nie ndagweta ti uria hari Ngai ni mwega ira ucio iganagira waneo kuhura ndarama iganira na ki na ndarama tiga gutinda ukiuga kinanda reke wake na ndoke ahure tiga guthinania nake we nawe wa kuinithia tiga kugia andu inithia tiga gutinda ugituhe ng'ano nyingi Ngai ni mwega ira ucio ngi ni wega kuiganira undu wa keri ndatigia manana wa gatatu kamuhari ka muico mutungatiri gakugaga atiriri tungiiganira na irio na nguo tiga guthoma ikarathi thengio kuiganira irio mundu uriaga irio ciothe ni gitonga agocwo mwathani amen ira ucio ngikuria irio ciothe ni gutonga uria irio ciothe ni gutonga ati kwarehwo githeri nduratinda ukiuga gicenjio ati wareherwo ngima nduratinda ukiuga ni ya mutua wa namba 3 ndi ya wa 2 wareherwo cabaci nduratinda ukigia andu ati no nginya ureherwo brown iguo wareherwo mucere ni ukuria wa white no hone ndugutinda ukigia andu ndeherwo uria wa brown agocwo mwathani amen ira ucio ngikuria irio ciothe ni utonga munene kuria irio ciothe to kuria ona guthie guciruta utagereire thibitari ugathie we ukeririsi wega ukoima uguo wethukia uguo kaigua rio sawa ni utonga munene agocwo mwathani amen ni utonga munene ona mihomo ino kumihuria guo ta kurihira uria brother John jitikiria inde mwete oguo buthi murie maitu arwara ni ndetirwo na ngigerera ho ndihuthitie muno na ndinyihitie muno na ndubikite muno riria ndakinyire mutungatiri agitutunga haria nja agitwira riu guikaire ona twarirwo tuthie ICU twakinya HDU ni HDU yabitie HDU makirwo mandike 60 riera ti magana ngiri
mirongo hau nä tå twarane wega tigai gå tua må tiraigua. HDU erirwo acaini 60,000 må thenya. Rĩera rĩrĩa maitũ ekagĩrwo hĩndĩ ĩyo o rĩrĩ ũrahũthĩra ũgĩtĩagĩra andũ o rĩrĩ ndĩrakwĩra uge ameni ũkaga kuuga na no rĩa mwathani o ũcio rĩrĩhagĩrwo nĩ angĩ. No we nĩ ũndũ wa rũng'athio na kũnyarara na kũira na kuona pastor ũyũ ti wa kanitha witũ ũyũ ndingĩamũkĩria. No wega mũtungatĩri anjĩrire gũtanakĩa akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo rĩa ngiri 60 rĩtiraigana rĩraigana rĩa ngiri 100. Haha nĩ mũira na bamĩrĩ yao nĩ aira atĩ rĩaigana nĩrĩo rĩreka atĩa rĩa ngiri 100 igima mũthenya nĩrĩo rĩraigana mũndũ. Agocwo mwathani tori ũcio ũngĩkuma waciarirwo ũhũthĩrĩte ngiri 100. Korwo wathimĩrwo na gũikario thĩ na wĩrwo tũnengere rĩera rĩrĩ tũrĩhe. Agocwo mwathani ĩra ũcio ũngĩkũhuhia rĩera nĩ ũtonga. Ona gũkĩra ũkoimbagara na magũrũ maku nĩ ũtonga. Ona gũthiĩ kũrĩa kũrathiĩ ona korwo to kwega tondũ angĩ nĩmathiaga kũrĩa gũtarĩ kwega no ũtonga tondũ Ngai nĩakũheire hinya. Mũini wa rwĩmbo ngĩrĩkia-inĩ akiuga atĩrĩ ndigĩtie mangĩ 7 sorry ti kũrĩkia. Ũrarĩra ndũrĩ na kĩratũ ririkana kũrĩa ũtarĩ magũrũ. Ati ũrarĩra ndũrĩ na kĩratũ ririkana kũrĩa ũrakomire thibitarĩ atakĩigua nĩ kĩama. Rora ũcio ũngĩmwĩra nĩ kĩama. Nĩ kĩama. Mũrore ũmwĩre nĩkĩ? Nĩ kĩama. Atĩ ũtindaga ũkĩnegena ndũrĩ na ngari no nĩ ũrĩ nduthi. Mũtungatĩri Rubeni ũkĩatindaga akĩnegena nĩ nduthi nena mũithikiri ũkĩaranegenio nĩ mũithikiri ũkĩakĩnegenio nĩ magũrũ ũkĩaranegenio nĩ magũrũ ũkĩararĩrio nĩ iratũ ũkĩakĩrĩrio nĩ iratũ ũkĩararĩra ona kũigua ndaraigua. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũtonga mũnene wĩnaguo. Nĩ ũtonga mũnene wĩnaguo. Mũrore mwĩra ũtonga ũcio wĩnaguo nĩ mũnene. Nĩ mũnene. Nĩ mũnene na nĩ ũbatiĩ wĩkĩrĩra kĩo na wĩtĩkĩre kũiganĩra na wĩtĩkĩre mwathani agũtongorie tondũ nĩ ũtonga mũnene Ngai akũhete. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndigũtinda haha maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithio. Amen. Wapi makofi kwa mchungaji? Nĩ wega thengiũ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega. Thengiũ ndungata ya Ngai pastor nĩ tondũ wa gũtũhunjĩria wega. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Njuge nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ gĩikaro gĩkĩ nĩ tũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ tũinĩte na nĩ ngwenda tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ tondũ maitũ ararĩ maitũ wa magegania na maitũ wa mwanya. Na kwa ũndũ ũcio nĩ wega kũgĩa na rita rĩa kũmũtwarithia wega kahora nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Mwathani akumio. Ririkanaga rĩmwe rĩrĩa tũrarĩ macaka ya mũtungatĩri nĩ aratũthaithaga mũno twĩtĩkĩre tũgatwarithia maũndũ ma maitũ wega kahora. Mwathani akumio. Na nĩgetha maũndũ marĩa mothe maitũ witũ arendete ararĩ maitũ wĩ thayũ mũingĩ mũno ararĩ maitũ ũrendete kanitha mũno ararĩ maitũ ũrendete andũ ararĩ maitũ ũrarĩ na ngumo njega na maũndũ mothe mega. Na kwa ũndũ ũcio nĩ wega tũkĩmũtwarithie wega kahora nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũmumagaria na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Njuge nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai na nĩ ngwenda tũgĩe na mahoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ. Kwa ũndũ ũcio tũtanakinya hau ha bamĩrĩ nĩ marĩ na kĩndũ twĩtaga matega nĩ tondũ maitũ wao ararĩ mũtana na rĩrĩa arokaga nyũmba-inĩ ya Ngai ararĩ atumia arĩa maratugaga mũno nyũmba ya Ngai na arĩa mararutaga indo ciao nĩ tondũ wa kũrũgamia na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Na kwa ũndũ ũcio rĩu tũkĩte igongona rĩa maitũ nĩ tondũ ararĩ ũmwe wa atumia arĩa mararĩ atugi arĩa marategagĩra kanitha na kĩgongona kĩa Ngai. Na rĩu tũkĩrĩ na mwĩrĩ wake tũtanaũtwara harĩa kaburi-inĩ nĩ tũkũgĩa na rita rĩa gwĩka ũrĩa arendete mũno. Kwa ũndũ ũcio nĩ ngwenda kuoya kanya gaka nĩgetha bamĩrĩ methagathage nĩ tondũ wa matega mao marĩa megũtega na ithuĩ tũgĩe na rita rĩa kũmateithĩrĩria ithuĩ tũgũkĩte na nĩgetha tũrute kĩndũ twĩtaga sadaka itũ nĩ tondũ wa igongona. Kwa ũndũ ũcio nĩ ngwenda tũgĩe na rita rĩa kũrũgama na igũrũ harĩa ũrĩ nĩgetha ũtonye mũhuko waku nĩgetha ũrute sadaka na nĩgetha tũigĩrwo kĩondo haha mbere nĩ tũkũrehe na magũrũ maitũ na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke mwega na ũtuĩke wa kĩrathimo. Kwa ũndũ ũcio ndenda tũrute sadaka na sadaka kana mũhothi ũrĩa tũkũruta mũhothi nĩ tondũ wa igongona na nĩgetha tanĩre na bamĩrĩ
Ni wega nä tå thiä wega nä kä o kwä ragwo andå erä nä ega gå kä ra å mwe kwa å ndå å cio tå kå gä a na rita rä a kå gä a na må bango mwega nä getha å guo tå ikarä te hama-inä ä no nä hekå rå gama å mwe nä getha tå rute sadaka itå ho hama ä rä a nä hekå rå gama å ngä nerä a nerä a na nä getha twarä kie å guo nä ngå he kanya bamĩrĩ nä getha magä na rita rä a gå korwo makä rehe matega mao mbere ya kä gongona nä getha marathimwo nä ndungata ya Ngai na Ngai agä na rita rä a kå rathä ra bamĩrĩ ä no nä getha ĩgĩe na rita rä a gå thiä kå nene twarä kä rä gie å guo tå titigä tie maå ndå maingä nä tå rä na å ndå å cio nä tå gå cokerio ngatho na twarä kä rä ria no wega gå kä ririkana nä tondå thä inä wa må ciä å yå waya gå korwo rä ngä ndå rokä te na rä ngä nä å gå kä te na må cumarä nä tondå wa bamĩrĩ ä no nä tondå angä nä tondå wa mä hang'o nä tondå wa maå ndå matiganä te nä tondå wa ihinda rä rä a å ramenyete na kwa å ndå å cio twarä kia gå cokerio ngatho tũtanagĩa na rita rĩa gũthiĩ harĩa kaburi-inĩ no tũkũgĩa na rita rĩa kanya ga kerĩ na getha we ũtarokĩte na nĩ ũgũkĩte na mũcumarĩ waku we ũgũkĩte na nĩ ũgũkĩte na ũteithio nĩ tondũ wa mathiko ma maitũ nĩ atĩ ndũkagĩa na rita rĩa gũthiĩ naguo nĩ tondũ kanya kau no ngũkaruta twarĩkia kũgĩa na rita rĩa gũcokerio ngatho na nĩgetha we wĩtĩkĩre ũtarokĩte wĩna mũcumarĩ waku no igua maitũ rũgendo rũrĩa arathiĩte na no igua indo iria irahũthĩkĩte nĩ tondũ wa ũtũũro wake na tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ megũkĩte purpose rĩa atĩ nĩ ũgũkĩte wĩna mũcumarĩ waku rĩu kanya kau nĩ ngũkaruta na nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wagĩa na rita rĩa kũhingia wendi waku na Ngai nĩ egũkũrathima nĩ egũgwĩka wega ngwenda ithuothe tũrũgame na igũrũ na magũrũ maitũ na nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa kũgoca Mwathani na nĩgetha arĩa maharĩrĩkĩte nĩ tondũ wa kuoya sadaka magĩe na rita rĩa gũthiĩ hama-inĩ icio citũ ciothe marũgame nĩgetha tũrute sadaka itũ twarĩkia nĩ tũkũnengereria bamĩrĩ nĩgetha hamwe na matega marĩa marĩ namo ma gũtegera kĩgongona nĩ mekũgĩa na rita rĩa gũka nĩgetha mamũkĩrwo mahoerwo na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa kĩrathimo na mwega ĩtĩkĩra kũrũgama na igũrũ na magũrũ maku nĩ tũthiĩte wega we wĩna cio thimũ-inĩ na nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku ũkũgĩa na rita rĩa gũtũma harĩ namba ĩno ngũkũhe na nĩ gũtonya kũrĩ treasurer witũ wa kanitha nayo namba ĩrĩa ya thimũ ĩrĩa ĩgũtonya kũrĩ treasurer witũ wa kanitha nĩ 0722
2271 kifungu mugwanja igiri igiri kenda ithano igiri igiri mugwanja imwe na namba ikuruta mundu gwitwo Peter Njoroge. We wina thimu watuma hau ni kugia na rita ria gukinyanira ndirona mundu raiga haria mutwarire kiondo nigetha ahothe na nigetha undu ucio tuike mwega. Undu ucio mutungatiri ugwitwo Githua, tungatiri ugwitwo Githua, ngwendaga muthi haria thutha nigetha munyitane na family na nigetha mugie na rita ria guka nigetha mumatongorie na nigetha marehe matega mao kigongona-ini. Nĩ ihinda ritũ rĩega nĩgetha tũrũgame na igũrũ, nĩ tondũ nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa bamĩrĩ nĩgetha makuhĩrĩrie nĩgetha moke tũmahoere na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa kĩrathimo. Ĩtĩkĩra kũrũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ na magũrũ maku harĩa ũrĩ nĩgetha tũhe rwĩmbo na nĩgetha bamĩrĩ moke nĩgetha magĩe na rita rĩa gũthiũrũrũkĩria ithandũkũ rĩa maitũ wao na nĩgetha tũmatege mbere-inĩ ya Ngai. Gĩtũmaga ũndũ wothe ritũ nĩ rũgendo
wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũgũtĩa nĩ ũndũ wa wega waku na mawĩko maku manene marĩa wĩkĩte bamĩrĩ ĩno, na nĩ ũguo makoya makinya mao nĩgetha meke ta ũrĩa maitũ arekaga gũkorwo e mũtana thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ ũguo nĩ ndakĩoya nĩ ũndũ indo ici makũruta igongona rĩrĩ makũruta ũrĩa mũramũkĩra na mũtararĩko mwega, ũrotũrwo marathimĩte, maronaga indo nyingĩ cia gũtega thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, cia mabataro mao, cia mawĩra mao mothe Mwathani. Rathima wĩra wa moko mao, ũromatheremia kũrĩa guothe marĩthiaga. Mũnyaka waku nĩguo ndametĩria kũhetũkĩra igongona rĩrĩ, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Endelea na hiyo wimbo yao. Endelea na hiyo wimbo yao. Haraka, tuendelee. Hiyo wimbo yao iendelee. Twarĩkia tũgũthiĩ tũgathiũrũrũkĩria hau ithandũkũ bamĩrĩ tukipeana sawa. Rwĩmbo rũu rwao rũthiĩ na mbere. Tũhe rwĩmbo rũngĩ. Tukiurukiria bamĩrĩ Gloria andũ othe tũrũgame na igũrũ nĩ tũkĩte kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ bamĩrĩ ya kĩrathimo. Ngai tuoe moko maitũ na igũrũ tondũ wĩra ũrĩa mũnene Ngai atũtigĩire nĩ kũrathima. Ngũria mũthĩnjĩri Ngai wothe kuhani wote tuinue juu ya familia hii ili Mungu Baba aendelee na kuwalinda na kuwape nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ngai tũrĩa tũraga muoyo twathengerera ithaa rĩrĩ Mwathani hau riũa rĩrũgamĩte tũkĩneana bamĩrĩ ĩno ya maitũ Nduta moko-inĩ maku. Kuma rĩrĩa baba Samson ahurũkire Mwathani nĩ ũtungatĩte mũciari ũcio na njĩra nene, na rĩu arĩkĩtie gũthenga Mwathani ithe witũ ithenya rĩrĩ nĩwe tũkwenda gũtiga ho. Bamĩrĩ ici Ngai twambararia moko maitũ na we etĩkia aku magomanĩte njeno Mwathani marũgama nĩgetha magũtĩe.
tukwenda kuga Ngai tha 8 umuthi tutigarite ni tondu wa muthenya wa umuthi kuona ni umoi na ni kuri na ndungata yaku muciuria twandikire thiini wa thayo uri utangimenyeka uri utarie uroikaragia family ino thiini wa ritwa ria Jesu. Ona moko ma mathĩnjĩri Ngai ate family no kuma riu guthie na mbere wega waku Ngai uromaiganaga wega waku Ngai uromatongoragia mwathani riria kungigia na itu heanaga kemure thiini wa family ino thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani kungikinya ni uri wa gatagati mwathani wiyaragie na itu riaku rikamahumbira thiini wa ritwa ria Jesu. Twanyita uthamaki wothe wa nduma uria wanakorera andu riria gukuitwo twatange na family ino ni ndathime eno ndiguthinike twaria kiugo gia twariria twahoya magie kuiganira nawe Ngai umahege kiria giothe mariendaga thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya atiriri mwathani ni kuri uthamaki wa nduma wa ikuo andu aria manakua uceragira aria mari muoyo ni twauka njanjo ino thiini wa ritwa ria Jesu. Twameteria wega waku aya matigarĩrĩire o mahe mĩaka mĩingĩ nigetha magoce ritwa riaku aya mwathani aria matakumenyete gatagati ga family ino gĩkuo gĩkĩ kĩa maitũ kĩrogĩa no mwe kĩngĩhonokia thiini wa ritwa ria Jesu. Twaratha andũ aya nĩ arathime riumĩro ona ihũndũkĩro maũndũ mao marogacĩra marothiĩ na mbere na gũgũtungata marogũkenia nawe ũmakenagie thiini wa ritwa ria Ngai ithe arĩwe Ngai mũndũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho witũ Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru kĩrotũria family no kĩmĩmenyagĩrĩre ikimara ĩkĩũndũka guoko waku ngetũra hamwe nao kuma rĩu nginya tene ona tene. Nĩ wega family rĩu no tũgĩe na rita rĩa gũikara thĩ nĩ wega family tũgĩe na rita rĩa gũikara thĩ nigetha tũgĩe na kanya ka ũrĩa ũgũtũcokeria ngatho na nigetha ũndũ ũcio ũtuĩke mwega. Nĩ ihinda rĩega rĩa ũrĩa ũharĩrĩkĩte wa family wa gũtũcokeria ngatho nigetha oke atũcokerie ngatho na nigetha tũgĩe na rita rĩa gũthiĩ tũgĩtirihaga. Thank you. Ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũrĩega? Ngeithĩkai tondũ onakorwo kwĩ mathiko we wĩ muoyo mwathani arogocwo. Mũrĩega? Mũkũrega kũgeithĩka tondũ ndikuga mwathani agocwo. No wakwĩrire mwathani agocwo nĩ ngeithi. Ngeithi nĩ wĩ mwega. Mũrĩega? Ĩni twarĩkia kũgeithania tũkagocithia mwathani. Mũraika oima matu-inĩ nĩekumĩte kwa Ngai akora Mariamu ndamwĩrire mwathani agocwo. Amũririe wĩ mũhoro. Ũguo ngeithi nĩ kũrania mwathani wĩ mwega wĩ mwega. Mwathani arogocwo. Ndĩkĩrĩ mwega ndĩna thayũ njĩtagwo Zakari wa Ndaro. Ndarũgama haha kwa niaba-inĩ ya family ya maitũ Monica nigetha ndĩmũcokerie ngatho. Na mbere itanacokia ngatho njĩtĩkĩria tu nĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra kũrĩa kwa Inoro nigetha ndeithie andũ arĩa mathikagĩrĩria ngĩmenyaga kana nĩ kũrĩ kana ndĩyaragĩria kũu ndĩ o nyiki. Naigana manjiguaga Saturday rũcinĩ twĩna mwarimũ mũcwe. At least ndirĩ nyiki mwathani arogocwo. Thengiũ mũno. Saturday twaragia ũhoro wa irema iria ikoragwo ciĩkuo cia mũtũrĩre na rekei ndĩmwĩre
nä wega rä mwe gå thikagä mataro tondå nä twä kaga å thuthuria må nene må no å horo å cio ndå gatuä ke wa kå ragä ra thä må thä ngwenda kå må ririkania hä ndä ä rä a tå rarä na ibuku kå rä a må ciä na nä ndagwetire å horo å cio sandä andå moya ibuku rä rä a må hunjia othe mandä kaga rest in peace ona arä a mauma na tribute haha marera maitå ahurå ke å horo no niä ndä raguå rä irio utanera mundu aku ahuruke ohoro aba were ucio wi muoyo atinde noho atinde thayu wimenyeria kwiraga mundu ucio murigaini atinde na ki ona riu ndugaithie ucio ndumwire gia thayu rekei twendanagire thayu riria twi muoyo tondu tunyamaragia andu riria me muoyo no makwa tukandika huruka uranjira huruke ohoro na riria ndirari muoyo niguo unyamaritie nginya ũngĩ nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩarĩa mũkui no mũthenya ũcio nĩ akoiga hurũka ndwambe ũhe mũndũ thayũ rĩrĩa muoyo ahurũka-rĩ ciĩko ciake nĩ ikamuma thutha mwathani arogocwo rĩu tũkĩrĩ na ngatho nyingĩ mũno ta bamĩrĩ wa mbere nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno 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 tondũ wa wagĩrĩru wa Ngai agatũhe maitũ na agatũma akorwo maitũ mwega mũhunjia nĩ aricogonize wega mũno ũhoro ũcio uhoro nginya wa gukorwo ena kenda muiyuru na uhoro ucio ndungikioywo na itheru ni undu ucio thengio muno kwi Ngai ni undu wa gutuhe maitu na Ngai akahe maitu toria thaburi 91 igithira yugaga ati mundu ucio ni undu ni amenyete ritwa riakwa na nie ngamuhe uturo mwega ature nginya akaiga miaka ya itabogire ti gutura na kuigania yes ithe gutire andu marakua na tumiako na matakinyetie kibau ona mieri na wiki ni undu ucio thengio Jehova tondu ni wikite maitũ witũ wega ritwa ria Ngai rirogocwo ni tugucokeria kanitha wa Independent ngatho muno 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 tondu wa kurugama wega na mushirika wanyu mwarugama na maitũ wega muno ni turona atumia mehumbite itambaya na ni tuthiaga kundu kungi ukaigua mundu ona mushirika na natinda akihumberwo itambaya mathani agocwo na nikiona waro andu acio kona ni eri kana ni atatu ona kungi ukaigua mutungatiri ndanatinda agiuka gutumitwo eroda erwo oke uige tiri ucoke tiri no riu guku nginya atungatiri mekuothe na nginya nona nginya atongoria dini mekuo ni twacokeria kanitha wa Independent ngatho mutina tuconora ta family ni mwarugama wega na maitu na mwatongoria igongona riake ria thakara muno mwathani arogocwo nawe kanitha wa Independent njokerie muhunjia ngatho na nie ni kumwiraga atwirire ni matandatu ni ngwetereire mau mangi nie nyumarende ni ngwithagathagite ndamwira ni athie na thiri witu wa mathaa matano na nuthu na kuota so thengio muhunjia ni gutuhe kiugo kiega ni twacokia ngatho o hau kanitha-ini o nginya pastor uyu watutongoria igongona ni mweka wega muno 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 ndigukiuga nui no tukurehanete na mundu haria tugiukai tatu aguko wanjira kari kwa idi ndamwira inio ni twarara iyo ndio ni mweka wega muno ni mwatutongoria wega ona ithuĩ akũrinũ noguo tũcambagio nĩ gwakũrinũ no rũciũ nĩ ũndũ ũcio thengio mũno tondũ nĩ mwatwĩka wega nĩ mwatũtongoria wega na nĩ twacokia ngatho ndingĩriganĩrwo nĩ atungatĩri arĩa arata a Reverend John tondũ atungatĩri acio othe moimĩrire haha kũina rwĩmbo nĩ kuonania John andũ acio nĩ magũtĩĩte mũno. You can imagine atungatĩri acio othe nĩ atungatĩri na kũrĩa guothe matungataga na kuona mokĩte gũkũ that is such a great honor. Rĩu niĩ nyendaga maũndũ makwa rĩu magathiĩ ũguo gwakorwo atungatĩri nĩ waingĩ nĩgetha konekana nĩ njeraga na andũ a Ngai mwathani arogocwo tondũ ũngĩgĩthiĩ ugaga wĩ mũhonoku ũcoke warũgama andũ marora makona mĩkora ũhoro ũcio othe ũkwaragia nĩ wa maheni ona wĩ mũkora. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ twagĩcokia ngatho mũno na tũgĩcokeria atungatĩri. Hata na wewe imam tumekurudisha shukrani kwa sababu umekuja kusimama na mmoja wa watu wako. Na tuweze tukachukulia jambo lile kwa mzaha hata kidogo. Twashukuru. Na nene agakore othiaga ona we ukaroraga kana mutungatĩri waku nĩ arũgamaga na wĩna kie. Rĩrĩa atungatĩri handũ. Mũndũ nĩ aiguaga wega. Mũreciria ta rĩu famĩlĩ ĩrĩa araigua atĩ akĩona andũ aiti gũkũ. Wega. Nĩ tũkwenda gũcokeria ciana cia maitũ ngatho. Tondũ ona inyuĩ mũtituconorete.
andu muraroraga maitu wega ni mumuigite wega na ni turamucokeria ngatho mutiruite na guthukia muno ni murugamite na maitu wega na inyui mukarugama wega mwihandite wega itikirai ngatho ona inyui ni undu wa ngwataniro iyo ngwataniro Ngai amiturie muikare munyitete oguo. We pray that God may bind you with the cords that cannot be broken. Tutaria githungu migwe ti mundu kupafu wero acokie ngatho. Yes, may the Lord bind you with the cords that cannot be broken. Mutore munyitanite oguo na rugaru ya rutangituika. Mwathani arogocwo. Nigwenda gucokeria andu itura ngatho tondu kuria mucii kumarira maitu ahurukire tutire twakorwo turi ithuiki. Neighbors makoretwo magiuka ni supportete na njira nene kuruga kuu nio mararugaga magatunyihithia hwai. Neighbors, thank you very much indeed. Nitugucokia ngatho ni tondu nginya riria biru iranenehire kuri arata mararugamire na ithuĩ na njira nene nginya maratigirira mathiko ma maitu ni mekika. O itemi riria uratemire itikira ni tukenete muno niwe. Njitikiria recognize maitu witu na John wi guku twitaga nyina Mbui wa Mwangithayo. Mutumia uyu ni murata witu muno twatigiirwo mutumia uyu ni maitu Julia Lucy twina John. Riu riria John yeho yeto nyina wa John, riria ndiho nyina wa Wandaro. Mutumia uyu ni mutumia wa goro muno na ni atwendete muno no gwerirwo ni mama Julia Lucy na ikaraga tunyitiriire ikoguo tu nyina wa Mbui. Hurai mutumia ucio makofi mega tafadhali. Ucio ni mutumia wa goro muno. Thank you muno mam, Ngai akurathime. Thengio muno kanitha wa Kurino tondu na inyuĩ ni mukite na njira nene mwarugama wega haha na John. Ona mundu no eciria ni Mukurino mwite ni mweka wega muno uguo niguo andu marugamaga no ri ongi ona inyuĩ tutingite ki for granted guka kwanyu. Riu murathimwo muno tondu ni mweka wira mwega muno. Nigwenda gucokeria ngatho andu aria makoretwo matutiririe na njira mwanya mwanya ona andu akuria kanitha wa Macedonia nginya twina elder wa haha witagwo wakiri witagwo Karanja wa Macedonia na ni njiguire tukirwa ati ona andu a Macedonia ni maratureheire uteithio wao noroka na njira nene. Mundu wothe na kuria ciana ici ciumite aria murarugamire nao either ni kanitha-ini either ni ikundi iria muthiaga cia biacara ta andu acia Bama inyuothe igwe-ini tumucokeirie ngatho. Tutikenda kuya na uhuthu andu aria matuhete services. Tutongoretio ni Mukurino uyu wi haha witagwo Lazipindio oyaga video na agacikia kuria mitandao-ini ni twiruragira nyimbo iria ikagia kuu aria matuhete hama ici na iti na ni ndona handu hena irio aria marugite irio icio oria wothe mundu ekite munini kana munene itikira ni twagucokeria ngatho hamwe na aria mararikiriirie gututhondekera haria tukuhurukia maitu. Anake acio ni merwo ni twacokia ngatho tondu ni maraturutire wira mwega. Ria muthia geithia mundu ucio wi urio no motho mwire amukira ngatho ciaku. Ira mundu amukira ngatho ciaku. Aria matinacokanĩria ngatho ũngĩhota thama hau ndangara kũima ngatho nĩkĩ kĩa bata angĩkũhe okwĩra mũndũ tu amũkĩra ngatho akũime kĩu. Mũndũ ũtarĩ mũcokeria ngatho nĩ acokerio nĩ ũcio marigainie. Inyuothe nĩ twamũcokeria ngatho na rĩa mũthia tondũ tũtirĩkĩrĩirie ona korwo he wĩra mũtigaru mũreke tũrute wega na mwamũkĩre ngatho citũ ona cia wĩra ũrĩa wothe mũtigaru. Mwatua gũthiĩ mũthiĩ na thayũ mũtongorio nĩ Jehova na mũigue family ĩno nĩ ya mũcokeria ngatho na nĩ twakena muno muno. Na ihoya ritũ mũngĩkabatara andũ ona inyuĩ Ngai akamũtũmĩra andũ nigetha makarugama na inyuĩ toguo mũrugamĩte na ithuĩ ndũkanekore wĩ wiki harĩa ũrabatara andũ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ ona inyuĩ Ngai akamũtũmĩra andũ rĩrĩa rĩothe mũkabatara andũ. Ngai arogocwo na mũrathime. Thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho kana ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũcokeria ngatho wega. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njuga nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ rĩu twerekeire kũrĩkĩrĩria nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ ta tũthiĩte twĩkĩte nĩ tondũ nĩ njũĩ we waya gũkorwo gũkĩte ũmũthĩ na ndũragĩte na kanya kega ga gũcera kwa maitũ na ũkagĩa na rita rĩa kũruta mũcumarĩ waku. Rĩu tũtanagĩa na rita rĩa gũthiĩ kũiga maitũ harĩa kaburi-inĩ nĩ wega tũgĩe na kanya kau. Kwa ũndũ ũcio nĩ ngũgĩa na rita rĩa kwĩhoya
tugie na rita ria uria gutumirwo namba ya family ni tukwanirwo nigetha we ugukite muthenya wa umuthi ona we urokite na ni ukwenda kuongerera nigetha unyitirire wira-ini ucio uma mbere itu nigetha ndugathie na thire tugitiga maitu haria kaburi-ini ugie na kanya kega ni tondu igwa maitu matina maria aragereire witie riera ria 60,000 na 100,000 na agatiga kindu twetaga ahuthirite indo nyingi na kwa undu ucio ni tondu na ithuĩ turi muoyo we waya gukorwo ukiri umuthi ndunagia na kanya gakugia na rita ria kurehe mucumari waku ni ihinda riaku riega kwa ngwenda turugame na iguru ithuothe ni tukuheo kiondo ni tondu wa family na nigetha turehe indo nigetha itwarwo thiini wa kamiti-ini na no tukuheo namba iria wewe na namba yaku wewe nacio thimu-ini na ni ukwenda gu support family no tutanarikiriria wira wa maitu nigetha utaranirio hamwe na aria manyitiriire na aria matemete itemi rigukorwo ri ihinda riaku riega itikira kurugama na iguru na maguru maku na ni njue Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega tuheo rwimbo rumwe tuheo kiondo nigetha wewe na mucumari waku urehe haha mbere na nigetha undu ucio tuike mwega na wathimo tusimame wote. Wina mucumari waku thimu-ini itikira kiria kugia na rita ria gutwana na nie namba ya M-Pesa ni 0724 933 299 0724 933 299 namba ikuruta Joyce Njoroge turugame na iguru kugia na rita ria guthii tina-ini ritu ria muico nigetha tutware maitu gikaro kiria ahaririirio
na kundu ucio ngwendaga kwihoya family nio megututongoria nigetha moya makinyie haria gatagati na kanitha makorwo magithagathaga ni tondu wa kuoya nigetha tukinyie haria kaburi-ini na nigetha undu ucio tuike mwega na wa kirathimo. Undu ucio ni ngwenda turugame na iguru ithuothe na ni kuri na indo cia rutwo haha kuguo treasurer wa kamiti ni ngwenda agie na rita ria kwamukira mucumari uria warutwo na ni njugai ni ekumurathima na ni ekumwika wega. Treasurer to the committee ni wega mukire kiria kiaga na rita ria gukuheanwo na ni njugai ni ekumurathima na ni ekumwika wega. Ngwenda turugame na iguru ithuothe nitikira kurugama hau uri na nigetha undu ucio tuike mwega. Witikire kurugama na iguru na nigetha na ithuo yangi ithuothe twitikire tugie na rita ria gutongorio ni kindu twitaga family nigetha moke tuwe mwiri na nigetha tugukinyie haria gatagati na hau gatagati nao andu a kanitha nio megucoka mawoe nigetha tuutware haria hahaririirio ni tondu wa giikaro kia muthia kia mundu gwitwo maitu. Undu ucio ni wega turugame na iguru na nigetha nao aini magee na rita ria gutuma thutha mari na nyimbo hamwe na atungatiri na nigetha twerekere haria kaburi-ini nigetha tuige maitu witu giikaro giake kia muthia na ni ngwenda na atungatiri othe moke nigetha tugie na rita ria gutongoria mwiri na nigetha maundu matuike ma kwagiria. Mbere nigetha makinya gatagati nio mekuoya nikigie na ngoro njega ngoro endete Jesu ngoro endete ndoreke one iyo ni igeno kirĩrĩria mũno magayarira Adamu irio ciake arĩa marĩa na mĩnoga ciothe na thithino Johana ujirie na mukwajoero yani no tuwe ndio tuteka ni Jesu oigire atiri ni nie kuriuka na ni nie muoyo uria wihokete nie ona akua no agatura muoyo na mundu o wothe wi muoyo na akahoka nie ndari hingo agakua ni njui ati munguri e muoyo na ati ni akarugama thi no oithiriro-ini ona ikonde ciakwa ciarikia kwiha ningona Ngai ona itari na mwiri wakwa na ningamwionera nie mwene na maitho makwa kiumbe nimo makamwionera na ti mundu ungi. Tutiarehire kindu ona kimwe guku thi na undu uyu ni wa ma ati tutingihota ona atia kuruta kindu kuo. Ni Jehova waheanire maitu Monica tuwasaidie wenye wako na nguvu.
Inyedomi Jerusalem Yeri Nĩ Jehova waheanire maitũ Monica, na nĩ Jehova wacoka kũiyĩra rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega maĩ atũgĩtĩkia twabona amuga Gucoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthathaga gĩthĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, na ngĩigua mũgambo mũnene ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩrĩ, gĩtũũro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake, nake gũtũũra nao matuĩke irĩndĩ ciake. Nake Ngai we mwene arĩikaranagia hamwe nao, Ngai wao, nake arĩgiragia maithori mothe maitho mao. Nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hĩndĩ gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ũru kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũikarĩire ũtũire ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngũtũma maũndũ macio mothe matuĩke merũ. Nake akĩnjĩra andĩka, nĩgũkorwo ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩ marĩkĩtie gũkinya. Nĩ niĩ Alpha na Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩrĩa kĩa maĩ marĩa me muoyo, ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtooranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio, na niĩ nĩ ngatuĩka Ngai wake, nake atuĩke mũrũ wakwa. Cira atĩ nĩ ngũthiĩ ndigane nawe, nake Ngai wakwa agetĩkĩra oro ũguo. Nĩ kaba ngumo njega gũkĩra maguta ma goro marĩa manungaga wega, ona mũthenya wa gũkua gũkĩra mũthenya wa gũciarwo. Nĩ kaba gũthiĩ mũciĩ wĩ kĩrĩro gũkĩra gũthiĩ mũciĩ wĩ gĩkeno, nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe, na warĩa me muoyo no matũũre maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thĩ. Tondũ mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga o ihinda inyinyi na nĩ aiyũirwo nĩ thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ĩna hinya wa mwĩrĩ, ngoro yakwa yũragia niĩ nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Baba, na nĩiragia
Eko Moeteri, tondå Ngai mwene hinya wothe nĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa maitũ witũ Monica Nduta ũrĩa tũrendete nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, naruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ, na tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro na kĩama na ti-itherũ atĩ maitũ ũyũ nĩ akariũka one muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku ĩhanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago mũno nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atorie indo ciothe ituĩke ciake. Coka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka gũkena-rĩ arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake roho ekuga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Wimbo Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Rĩo mũthĩ Kristo cia gũtũigana, na ũtwere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na tũgatwara arĩa mageria-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendo wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogeanĩke ciothe tene na tene. Amen. Tũgwĩkĩra atungatĩri arĩa meho maikia tĩri mehere na nĩgetha arĩa matagũikĩtie nao maikie, tũcoke tũthiĩ programu ĩyo ĩngĩ ĩrĩa tũgũtwarithio ciana ciake na arĩa angĩ mamũkuhĩrĩirie mũno metĩkĩrio maikie tĩri. Koguo atungatĩri arĩa makuhĩrĩirie matagũikĩtie tĩri nĩ ihinda rĩao maikie tĩri, marĩkia ciana ciake ciĩtĩkĩrio ciikie tĩri. Kama wachungaji wamemaliza, brothers and sisters a mũtungatĩri John, ciana cia maitũ ciothe, ciana cia maitũ ciothe, ciana cia maitũ ciothe metĩkĩre kũnyitanĩra igongona rĩrĩ rĩa gũthika mamu wao. Ciana cia maitũ ciothe, ciana cia maitũ ciothe, Ucio ni pastor egũikagia on behalf ya pastor. Ani tokeni hapo kabisa. Ngoja mtaweka pamoja. Ciana cigũikanĩria hamwe inyuothe na he mbica ĩrũyũ harĩa. Koguo tondũ mũroywo mbica nĩ ciana hĩndĩ ya ciana ciothe. Brothers and sisters cia pastors ciothe hamwe. Haya. Nĩguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wekeni. Asanteni sana. Haya, cioni ciana ciake tũcũcũ arĩa nĩ kũrĩ macianĩirwo nake nĩ kũrĩ. Haya, cũcũ arĩa magwĩtaga cũcũ nĩ kũrĩ macianĩirwo. Haya, arĩa macianĩirwo nake kana tata na mama eni nĩ irita rĩanyu ikia nĩ ũcio na ndĩroyo mbica. Cũcũ nao nĩ moke, cũcũ nĩ anengerwo tĩri. Ũyũ macianĩirwo nake. Haya, haya, cũcũ ciothe, cũcũ arĩa ĩni cũcũ na nĩ mũroyo mbica yanyu. Cũcũ na nĩ mũroyo mbica yanyu. Cũcũ mũndũ ikia akĩheraga
Rũciũ nĩ mũraikia mbica mũkĩoyagwo, waikia ũkehera tondũ mũraingĩ. Kwa vile mko wengi, mkitupa, sawa kama sawa. Mkitupa mnaenda. Tushoshione. Grandchildren, great grandchildren. Those and great grandchildren. Sawa. Ni waikio kehera. Azozo. Sawa, waikio kehera. Ni kama kwa kimia kanisa. Haya, sawa. Toto na mathira. Toto ni mathira. Haya. Haya, chukweni. Sawa. Toto na mathira. Great grandchildren, wekeni. Haraka. Haya. Great grandchildren. Atumia kanisa. Mama wa kanisa. Family.
screen. Kiada. Okire mbere ya screen. Wewe ikarete wega. Ene. Ona wewe mwire. Tari. Kayak angin itu doa ini. Doa nak kah guru. Mana orang ya? Lupa aja tu mesti ada. Mana ni yang boleh kita?
Amen. Mahua. Mahua. Eke. Women Council. Women Council. Moke nigetha matherie haha. Nigetha mundu wothe wonekana na gitambaya kia Women Council ihinda nĩ rĩanyu. Moke nigetha tũrete kũhanda mahũa tũrĩkĩrĩrie mundu wothe wĩna gitambaya kia Women Council. Tunakuomba ukaweza kukaribia. Women Council ni kitambaya kia blue. Ili tuweze kumalizia ibada. Mungu atatubariki. Asanteni. Yeah.
hau ya kanisa ya mbere ukeniheri kuatirira ya kanisa waweza kupatiana ili iweze kuanzia twendero irima haha mbere biũ ekio ya kanitha rĩrĩ kwambaga kũhandwo ĩ hau makũhanda rĩu rĩa mũtharaba tondũ nĩ wega ũguo. So nĩ women council macoke maigire rĩu rĩa mũtharaba women council kurekerea rĩu rĩngĩ tũkũigĩrĩra rĩa ciana cia mwarĩ wa ithe witũ ihũa nĩ rĩanyu ndaibieni famĩrĩ wako wapi famĩrĩ ihũa nĩ rĩu rĩanyu rĩa kerĩ rĩa famĩrĩ ambayo mũigĩrĩre famĩrĩ ciana cia mwarĩ wa ithe witũ arĩa meho nĩ marũgamĩrĩre rĩu rĩngĩ tũthiĩre tũcũcũ maigĩrĩre arĩa meho tũcũcũ maigĩrĩre ihũa rĩu rĩngĩ rĩa gatatũ arĩa meho maigĩrĩre tũcũcũ tũcũkũrũ tuothe arĩa meho marũgamĩrĩre rĩu rĩngĩ maigĩrĩre nĩgetha tuothe kũhanda mau mangĩ tũcũcũ kama mũtacũcũ na tũcũkũrũ wale wako karibu wakaweza kuwekelea maitũ cũcũ oka maigĩrĩire tũbuatanĩte igĩrĩrai kwa sawasawa rũgamĩrĩrai ũcio makariho asante aya acio angĩ magũtigarĩte moya rĩu maigĩrĩre nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na twarĩkia kũigĩrĩra rĩu okorwo we ona nĩũnyitĩte ihũa ũthecerere amaigũtie amarĩkie aya the children wekeleeni inyuĩ maigĩrĩrai inyuĩ igĩrĩro hau mwena-inĩ asante ũrĩa mũndũ wothe wĩna ihũa tũthecererie tũgemie gemiai nĩgetha mũndũ wothe wĩna ihũa tũthecererie DJ hapo process utulie na ndio ndio wewe yeye ndio tunaona sawa nikai tunatekelezea Tugote muno mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko maku kumanĩra watũheire maitũ nĩtuonete wa ũtũũro mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩguo ithe witũ nĩtwakinyia thabarĩ yake mũthia mahinda maya na nĩtũgũkĩhoya mwathani ũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega ta bamĩrĩ tũthĩrĩrie ririkana bamĩrĩ ĩno tũũro mekĩte wega na ũmarathimĩte. Nĩtwahoya ũmeheranĩrie na roho wa maitũ wao ũrĩa ũhurũkĩte reke matũũre muoyo mena thayũ na roho wake ndũkanamacerere nginya rĩrĩa karumbeta gakahuo maitũ okĩre nĩgetha gatũnge mũhonokia wawe ithe witũ bamĩrĩ ĩno mĩtũũrie na wendo na ngwatanĩro na ithuĩ tũgũkĩte tũrathime na ũtũtũmanagĩre maũndũ-inĩ maitũ mothe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru
irogia na ibiro na iko ciothe tene na tene nakio kirathimo kia Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mwene tũrĩ hamwe na inyuĩ kĩrĩithie ũtũũro wanyu na mũno kĩrĩithie bamĩrĩ ĩno kĩrotũra gĩtũtaraga nĩ twara hamwe na ithuĩ ũtũũro-inĩ witũ wothe rĩu ona indo ciothe tene ona tene. Bwana wabariki. Haya, leo nakinya mahinda ma kũrĩa kĩrĩa tũkũharĩrĩirie na ndĩrenda tũgĩe na mũbango na mũtaratara mwega. Nyama ĩrĩa atungatĩri megũikarĩte nĩguo atungatĩri othe maracabĩrwo. Ũguo korwo ndũrĩ mũtungatĩri wehere raini-inĩ ĩyo. Arĩ a ithe witũ othe Sudu, abai mũtige nyamũ icio twambe tũtarĩrie. Atumia othe megũikara haha na nĩho raini ya weri. Nao arũme othe tũthiĩ mwena ũrĩa. Irama de Gainga, Mojo, Mena, Aroera.